So mureli wa Faruthi wa Thayo TV geitheka mera huko ya muthenya wa umuthi mathaa ma Kenya ni thaa 8:35 haria hothe uri thiine wa Kenya thiine wa thi geitheka muno makiria tugacokia ngatho ni undu wa gukorwo ri hamwe na ithui mahinda-ini maya muthenya ni gutanya turautanyite na Ngai ni arikia gutukinyaniria na ni undu wa wendo wake agitigirira ati ona ni tuhota gutungana ha turi ithuothe ciko kiria mwana tia kureka negene wamunyita ogwa negene ri yakunegena nginya turicio ndukamake gaka karokire the other day thaa ici tutie na thayo Ngai no mwehokeku. So karibu sana murori wa Faruthi wa Thayo TV na jokie ngatho muno makiria ni tondu family ino ndinayo haha ni family nini gatagate ga family nene iria itangihotire kuiganira studio no na turakiona no wega guikorwo na andu atare aria mekurugamirira aria angi othe moke mamukire thiguku on behalf ya aria angi othe twanateithia thiini wa Faruthi wa Thayo TV kugerera we mwiroreri witu tuhotithitio ni Ngai. So tugacokeria Ngai witu ngatho ni ndu wa gutukinyeria ihinda riri ni hari ni gikeno tondu ndi itha wa ciana nyingi ciana nginya nguru kungira so tia kaundu kahonthoreke ngwire ciana nginya ina micii minene itari ndiraka no Ngai witu ni mwihokeku tondu through raising others Ngai ona eke kuoyaga tugacokia ngatho ni ndu wa uhoro ucio na mbere ndawe uratwirorera no wega share video make sure no wa share video ucoke utigirire we ni ugukira we riu ni ugukira kahana wa Njiro muno gaka ngegara rothi wega kahana wa Njiro riu ri tukire na ciana igire guku twina Abdara na twina Emmanuel na ndoi gukira ni atia ndoi nginya kuhotwo ni taki so muthenya wa umuthi ari tariki 7 December ya 2021 turoigire na turagia na ritana guku gwa Faruthi wa Thayo TV inclusively guruhaneti andu akwa wira turaikara turagia na kioneki kimwe gya kugurira thiguku amwe aria twanateithia tunyitanire nawe na wamona haha ingia already ni marikitie kuhurwo mbica aria matahurito mundu othe urona tari na makeup ti muhure mbica sikureke nguire uhana riwa nginya ndio ihinda mwana ariguka uno etuko nake no ndiramenya akirikio uguo egukwa hurithitio ndagakira na bara tu ni atunyo I'm 100% sure ona tiga hatangezumo wona siku asainete ndungeciria niwe kaire tukana uko kenamba Ngai tiri mwihokeku so ni December andu ingi ni megukorwo magithie gwikenia aingi ni meguthinja mburi ona korwo ndi mbeca ni mburi ngia muthinjira Ngai tiri mwihokeku ni hari kinya ihinda riu tuongere list ya andu igana ona aria turateithia nigetha tugekira event ino kiharo theni nigetha tugagithinja Ngai ni gukinya ihinda riu so thiini witu gukiri na arata ingi muno makiria na andu akwa makiri haha na ndoiga ndoko ndinoiga wa Nyambura no gamunyite wega so nona tumabangite gikapu riu Virginia ni gutwira atwirite gwikinya hindi ino kwina mwihoko riu ni gwitwira mwihoko ucio wi ha MERAB igire Abdara ri arugamirire ithe ari kuria northern Sudan na ni arika kunjogotha inbox by the way MERAB ndie kwirire ndi kanitha Abdara kanitha wa Angel no he umwe wa njogothire inbox kuria messenger kijia ni thengio brother ni gukindorera kana ngacokia ngatho tondu ngigika atia riu ri ria nyambe he Virginia mweke uyu tondu mami witu haha nigetha ambe atutware mbere-ini ya Ngai nigetha tuhingurira mucamanio uyu kana gikaro giki kana kanitha no ngira umuthi guku kuhana kanitha guku kuhana kanitha ni ri munini wa pastor nibe so Virginia muthore mbere-ini ya Ngai ngatwambiririe gikaro giki thank you muno Faruthi wa Thayo reke tuhoe
Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tuoka mbere-inĩ yaku nĩ twakũgatha nĩ twagũcokeria ngatho tondũ we wĩ mwega na wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku Mwathani, tondũ nĩ ũroĩ ũhoro wa mahinda maya o marĩa tũtaramenyete Mwathani, ona rĩrĩa o ithuothe twahĩtũkagĩra maũndũ maritũ tũtiũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtwarĩra metha teno Ngai ũtũtĩithie Mwathani. Twagũcokeria ngatho Ngai, cũthĩrĩria tũrĩ iruka ciothe haha Baba, mũthamaki mũhĩrĩga wothe tondũ tũtithuranĩtio Mwathani, no nĩ tũrakena nĩ tondũ wa wega waku Ngai. Twagũthaitha ũtũririkane na ũririkane barũthi wa thayũ, nĩwe ithe witũ Mwathani Ngai witũ, nĩ wega nĩ tondũ wa ngoro nene ũmũhete ya gwĩtĩkĩra gũtũkua Ngai. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa eroreri arĩa othe maratũrorera Virginia Wangari TV, barũthi wa thayũ, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wao. Awa mũthingu ũndũ wothe ũngĩthiĩ na mbere nyũmba ĩno Mwathani, o ũrĩa tũtoĩ Mwathani, twĩigĩte tu mbere-inĩ yaku Ngai, tũgitĩre no tũmenyerere. Amũthingu ona maĩ maya tũranyua Mwathani maganĩre na mĩĩrĩ itũ na maũndũ mothe matwagĩrĩre, tweiga moko-inĩ maku Ngai, twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũkenio nĩ ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwonokia witũ. Amen. Wow. So thank you so much. Na ngatho nyingĩ mũno makĩria kũrĩ mũndũ wothe ũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ ona gwĩtĩkĩra gũka, tondũ gwĩtĩkĩra gũka nĩ gũtĩa Ngai, na namba 2 nĩ gũtĩa andũ arĩa managũteithia, tondũ nĩ ũngĩra choosete kuga atĩ ithiria teithĩkire ita Hiram muga ithe mwe njakĩire ndĩragĩira kĩ ndacera kwĩ barũthi na ndakĩte na nĩ njakĩte. So nĩ mũtuire itua rĩa kũhota gũgĩtĩa ũndũ ũcio na tũgacokeria Ngai ngatho, na nĩnjũ tũtinahota kũ-notify andũ aitũ on time, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So mbere ndaya Virginia ndũngĩakĩamba kũgeithania nĩgetha ũkĩhana tarĩ wa gũgĩka introduction part of it, kũrĩa Ngai marĩa Ngai agwĩkĩire ĩni. Wow. Thengio mũno barũthi wa thayũ nĩ kũhe muoroto kana kahinda gaka. Yes. Nĩ tondũ wa gũkorwo ngĩaria na mwĩroreri wa barũthi TV Virginia Wangari, nĩ kwamba kũhoya mũhera tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngũiguĩte nĩ ũranjĩta nĩ ngũmerĩte nĩ ngũmera mathaa marĩa gũkorwo ndĩ live, no ndikũmenyaga kana nĩ gũkorwo ũndũ ta ũyũ, koguo nĩ ndahoya mũhera mũndekere, na nĩ njũĩ nĩ mũingĩrĩte kwa ũingĩ share the video nĩgetha andũ aingĩ maingĩre. Ũguo ndikwasimu atĩ mũndũ wothe nĩ aramenya niĩ njĩtagwo Virginia Wangari, mother of 12+1, na nĩ ngenagĩra Mwathani tondũ ndĩ mũtumia mwĩtigĩri Ngai, na ndĩ mũtumia ũhĩtũkĩire maũndũ maingĩ mũno, maũndũ marĩa mahĩtũkagĩrwo nĩ andũ a gũkũ thĩ, no nĩ ndayamũrire na ngĩona atĩ nĩ wega gũikara he Mwathani ũyũ. Koguo niĩ nĩ ngenete nĩ tondũ nĩ nyonete Ngai na ngamenya wega atĩ thutha wa nduma nene nĩ kũgĩaga na ũtheri, nĩ tondũ atĩ harĩ ũrĩ ndũkae kwĩmena, nĩ tondũ ona ndikuga andũ moke makũrore harĩa maragũtigĩte ira, tondũ Mwathani nĩ aratũrutire ho, na nĩkĩo tũrona twĩ haha tũgĩkena. Niĩ nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa mwĩroreri wa thayũ TV, nĩ tondũ nĩ mũtuĩkĩte mũnyitanĩte na Virginia Wangari TV, nĩ mũtuĩkĩte akũhumba riri rĩngĩ, mũtumia ũrarĩ na maithori mũgetĩkĩra kũhura maithori, mũtumia ũrarĩragĩra ciana mũretĩkĩra tũnyitane na ciana icio Ngai aratũnengera, o ciana icio mũgacoka mũgeciria ũhoro wa gũciakĩra mũciĩ ũrĩa mũraka, to mũciĩ tu mũraka, but nĩ mũraka mũciĩ wa kĩũbarũme. Koguo nĩ ndĩracokia ngatho na ngauga nĩ wega. Nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa kũrora ciana iria ciatiganĩirio nĩ baba wao, ũrĩa ũtangĩmenya kĩrĩa marĩaga kana kĩrĩa manyuaga kana kĩrĩa mehumbaga. No inyuĩ mũtiacũthĩrĩirie muge marĩ aingĩ, nĩ tondũ nĩ njũĩ atĩ we nĩ augire ciana icio ciarĩ nyingĩ, nĩ ndaciarire kũringana na ũrĩa tecirĩtie. No nĩ wega mũno barũthi wa thayũ na Virginia Wangari TV, tondũ inyuĩ mũtionirie ũhoro wa gũciara ciana nyingĩ, muonire ũhoro wa gũcienda, mũrona ũhoro wa gũcithomithia, mũrona ũhoro wa gũcihe irio irahũna, mũrona ũhoro wa gũcicenjia na gũcihe handũ ha gũikara handũ hega, ona mũrona maũndũ ma kũmateithia. Ndirĩ ũndũ ingĩhota kwaria thĩ mbere-inĩ yanyu tondũ nĩ hotetwo nĩ wega wanyu na ngahotwo nĩ ũtana wanyu. Nguga Ngai amũrathime tondũ nĩ mũcenjetie mũtũrĩre wakwa, ona ũrĩa hana nĩ mũcenjetie. Ũguo niĩ nĩ ngenete mũno na ngakena mũno nginya nĩ ũndũ wa barũthi wa thayũ, ngoro ĩyo ya gwĩtĩkĩra, ona tũhana ũguo na maithori, tũhana ta andũ memĩrĩire, tũhana andũ mendugumeire, andũ mena magigi, aretĩkĩra gũtuoya na aratũhura, aratũthambia, tũraikara ũrĩa tũhana. Ũguo Ngai arokũrathima mũno hamwe na barũthi wa thayũ TV. Niĩ nĩ ndakena mũno ona kũmiti family ĩngĩ tondũ this is my family now. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩonaga Hiram, ngona family yake, ngona Kamondo, ngona MERAB,
Mena ni merabu. Mwarabu. Maũndũ mwe. Ũkona mwarabu. Nakona baba itu arĩa thutha no ngacokia ngatho na ngakena nĩ tondũ ndamenya ĩyo nĩ bamĩrĩ. Ona andũ mamona rĩngĩ manyonaga makaririkana mona merabu ũyũ makaririkana Virginia. Rĩngĩ mũndũ ona Hiram ona Barothi akaririkana Virginia na Alice. Koguo ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ bamĩrĩ. Koguo niĩ ndĩ mũkenu na no njage ciugo nyingĩ cia kwaria. No nyende Virginia rĩ tũtanehera hau rĩ tondũ we wĩ mũtumia na wĩ mami. Na ndĩreciria thĩinĩ wa ũreri nĩ wonete maũndũ maingĩ mũno. Ngwĩrwo wĩno nĩ kabũ nini Alice manakona challenge ĩngĩ ainanirie kĩhiko kĩao. Mũndũ ta Merabu akoretwo kĩhiko-inĩ akoima agathiĩ agoka agagĩũka na twana. Mũndũ ta Baba Recho na Mama Recho mana mangĩanatigana tondũ ũrĩ challenges cigĩũkaga ti atĩ matianakorwo nĩ challenges. Na mone kinya handũ hakua ngoro. Maybe ndũngĩakiuga ũngĩmatarĩria na before matarĩirie rĩ Ngai agũkinyĩtie ha kũringana na harĩa twagũkorereire. Niĩ no nyambe ngiuge Ngai nĩ mwega na nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai kuma harĩa twamwakorereire. Tondũ Barothi ingĩtarania harĩa twakoranĩire nawe o hĩndĩ ndarĩkia gũkorwo ndaheana rũgano rwakwa social media. Na by the way no nyendetĩkĩre no ngakĩaria gũthũĩ rĩmwe nĩ ngĩaragia gĩthũngũ mũno ndĩ gĩthũngũ kĩingĩ mũno nĩkĩo rĩmwe kĩigua ngĩaria ngathiĩ ũgakora ndĩ gĩthũngũ-inĩ. Kana ũrahutia gĩthũngũ ona kĩmwe ndingĩgeria kũhutia gĩthũngũ ona kĩnini tondũ ũmũthĩ koguo Barothi wa thayũ ndaririkana atĩ no nyende kwamba kwĩra andũ atĩrĩrĩ ũhoro wa social media mũndũ ndakagũkua ũru na ũhoro waku wa gũkorwo ũkĩheana voice yaku wa social media nĩ tũhonaga mũno makĩria. Barothi wa thayũ no nyende kwaria na arĩa twĩnao na hamwe na eroreri ndĩmere tiga nĩ ũndũ ndaririe no ũkorwo ona ndingĩtũraga ho tondũ ndĩrakwĩra atĩ kwĩ ciugo ũiguaga kana kwĩ maũndũ wĩkagwo wakira ũguo ũgaitaga maithori wĩ wiki na nĩ wonaga mũndũ akĩrĩra ũguo hihi ona twanathiĩ mathiko-inĩ kana twanathiĩ kũrĩa kũngĩ ũkona mũndũ akĩrĩra ũgeciria ararĩra ũrĩa mũkuĩrĩire ũrĩa ũkuĩte no ũrakira ũguo ũkaririkana ciugo ũrerirwo ũrarikana kĩũndũ ũrekirwo ũkanjia kũrĩra. Koguo niĩ no njĩre ma sisters kana ciana ici ndĩrona haha mbere yakwa reke ndĩmerete ciana tondũ atĩ nĩ moire ikinya rĩega rĩa gũkorwo makĩheana maũndũ marĩa mũndũ arahĩtũkĩra especially ngĩrora mwarĩ wa ithe witũ ngĩona atĩ nĩ mũritũ na andũ aingĩ matiĩtĩkagĩra kwaria maũndũ macio nĩ tondũ angĩ nĩ kwĩhitha mehithaga nĩgetha athiĩ arute kana nĩgetha athiĩ arute kana eke maũndũ mangĩ. Niĩ Barothi wa thayũ no njuge atĩ niĩ nĩ ndeithĩkĩte nĩ tondũ harĩa wangorire harĩa harĩ haritũ ndĩna ciana kanyũmba karĩa kanini ndĩna ciana ngĩrigwo ũrĩa tũgũkoma through gũka haha ũguo andũ mambire kĩndũ kĩa mbere mambire gwĩka nĩ gĩtanda mambire kũngũrĩra tondũ gĩtanda kĩrĩa ndakoma ndĩraciaga na ciana ndauma kũrĩa ndaumire mabati-inĩ ngĩũka ndĩraciaga na ciana no makĩamba makĩngũrĩra gĩtanda from there magĩcũthĩrĩria magĩtũgũrĩra nguo. Barothi wa thayũ nĩ nguga atĩ niĩ harĩa nginyithĩtio na rĩu harĩa ndĩ harĩa marakĩra ciana icio na atĩ Barothi gũtirĩ mwana wĩ gwakwa nyũmba kana mwana mũingate nĩ marathoma na andũ ciothe na it is through the power of social media nĩ tondũ wa andũ aya Barothi nawe ũgĩtĩkĩra kũingĩra mũciĩ ũrĩa ona kwahanaga ũguo na rĩrĩa Lucy akũ-approach-re hĩndĩ ĩrĩa wathikĩrĩrie tondũ wĩ mũciari na wĩ mũndũ wĩna ngoro ya Ngai wathikĩrĩrie ũkĩigua ũhoro wa mũtumia ũngĩkorwo na ciana 12 na akorwo atarĩ na gĩikaro ũkĩona nĩ wega ũtwakĩre gĩikaro no kĩ approach nĩ kũririkana ndeto ĩyo wahereire kwa kana gaka kararia watũhereire ũhoro ũcio kũu na nĩho waugire atĩ nĩ ũgwakĩra ciana iria 12 na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa waugire ũguo noguo maũndũ maitũ macenjirie na tũkĩambĩrĩria mũciĩ ũcio of which mũciĩ ũrĩa twakĩte biũ Barothi ũmũthĩ ona marahũra sandpaper nĩgetha tũhake rangi nĩ tondũ tũthiĩte wega na tũkona Ngai atĩ no njage ciugo macia kwaria no ngĩũmĩrĩrie ciana ici na nyũmĩrĩrie o mwe wĩ haha mũtikae kuona atĩ ta ndeto icio mwaheanire tarĩ gũcamba nĩ kũrĩa andũ monaga tarĩ kuonania njaga yaku reke nĩ ndĩmwĩre atĩ andũ aya
matucũthĩrĩirie ũngĩaga kwĩyaũra nĩkĩo kugaga nĩ ngwĩyaũra marĩa mothe maritũ tondũ ko mũtiĩyaũrire merabu ciana ici ciaku ndũngĩhota gũtona na mũndũ ũrĩa ũreciragia nĩwe ũkwendete ona ũrĩa wakũrehera ciana icio agacoka agakorwo na ndarĩ na wĩra wa ciana icio no tondũ nĩ wamenyire atĩ ũkĩmenya aya nĩo andũ arĩa ũngĩthiĩ kwĩitũrũra na ona mũndũ ũngĩ wĩ hau ũrahĩtũkĩra maũndũ ta marĩa twahĩtũkĩire ũraigua tete kuga nĩwe kũrĩ ũndũ ũmwe njugaga barothi njĩtĩkĩrie njuge tondũ ndio kanzũra in professional tondũ sometimes nĩ ndĩramaheaga ngerekano ngamera atĩrĩrĩ wĩ harĩa niĩ ndĩ mũndũ mũhonoku na nĩ thaithaga Ngai na nĩ anjiguaga no nĩ ndĩrameraga atĩrĩrĩ nĩ gũkinyaga hĩndĩ barothi ũgakorwo nĩ mũici nĩwe ũũkĩte wĩna banga na ithano haha na wĩna acidi haha no mũici ũyũ tondũ nĩ gũka ũkĩte rĩ nĩwe ũkĩte gũtageti no tondũ wĩ mũhonoku rĩ mũhe kĩnyondo akorwo ndĩongaga caria cuka wĩhumbĩre ũngithie mwana no tondũ wĩ mũhonoku nengererio abaikare harĩa mũndũ acomokaga ũguo kamera-inĩ mwĩra nengererio cuka hau thengiũ no tondũ wĩ mũhonoku barothi rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩdicaidi kũgũtha mũndũ ũrĩa thĩinganwa rĩu nĩ tondũ nĩ mũhonoku no ũmenye mũndũ ũcio ndaroka agũtigie reka rĩmwe no mũndũ ũcio rĩ ndaroka agũtigie barothi aroka akũnine rĩu koguo niĩ ingĩoya ithanwa rĩakwa nyambe ndĩkanie na mũndũ ũrĩa tũcoke tũthiĩ tũkaiguithania na mwathani tondũ mũndũ ũcio gũkaga oke anjeherie ciana ici icoke itigwo ũguo nĩwona koguo rĩ my sisters hĩndĩ ciothe rĩ mbona nĩ cikorwo cianĩgetha ciana nĩ njega nĩ cia kĩrathimo kũrĩ andũ marĩa mararĩga ciana na rĩga kũgia ũguo rĩu reke matapu that blessings koguo mũrutĩre kĩndũ mũhe kanyamũ koguo barothi niĩ nĩ ngenete na nĩkĩo nĩ ndamera atĩrĩrĩ as a couple taya tamba mũrore haha inyuĩ mũrambe kau ũrĩa tamba ũrore haha tondũ we ndwe wĩ haha nĩ ũĩ ona niĩ ndarĩ o mũnini o tawe mwanake na mũirĩtu kairĩtu gaka wahikia kairĩtu gathaka ũragarora ũguo ũgakerirĩria tondũ kairĩtu kau nĩ gathaka ona noguo ndendetwo ona noguo ndonetwo ngĩoneka ndĩ mwega no nĩ ingĩenda gũkũmwarĩria especially mwĩ haha na Francis nĩ ndĩrakena tondũ Francis nĩ araigua tondũ wa family cianyu tondũ wa mũtumia ũyũ kũmũrora na kũmũmenyerera tondũ mahinda marĩa wathura ũyũ ndiũĩ maitho macio mũcokaga mũgatwara kũ tondũ warora mũndũ ũyũ he kĩrĩa wonire he ciko nĩ itarakĩona na kĩu nĩkĩo wonire no mũcokaga mũkariganĩrwo nĩ kĩrĩa wonire he ciko ũkambĩrĩria kuona njoki harĩa ũkanjia kuona njoki ya Ghana nĩ mũthaka kũrĩ ũyũ no hĩndĩ ĩrĩa ciko arĩ kwao no ũkorwo narĩ na sisters mangĩ na wathiĩ wakora atĩ ciko ndarĩ kuo ndwendaga kũigua nginya rĩrĩa ciko arĩũka rĩu nĩyo waiguaga waiganĩire rĩu koguo roriei maitho manyu harĩ atumia anyu tiganai na maũndũ kĩrĩa mũrathiĩ gũcaria ona ndiũĩ nĩkĩ mũracaria tũngĩarwo atumia othe haha tũrutwo ũguo ithuothe haha tũguo tũikare ũguo hatirĩ mũndũ ũngĩona ahana ta ũrĩa ũngĩ we are all the same rĩu koguo nĩ harĩ kĩrĩa cikwĩnakĩo nĩkĩo niĩ ndĩ nakĩo koguo tiga gwĩciria ũhoro wakwa rĩrĩa rora Wanjikũ tondũ Wanjikũ ũcio nĩwe wĩna kĩrĩa we wendire na tondũ andũ nĩguo mathiaga ũgathiĩ ũkona nĩ wenda gũcama haha ũrenda gũcoka kwĩ merabu wenda gũthiĩ gũcama gũkũ kũngĩ ona ũgakĩriga nĩkĩ mĩcamo ĩyo yothe ona ndũngĩmenya nĩkĩ kĩega kana nĩkĩ kĩũru ona kĩrĩa gĩa gũthũkĩire ndũngĩmenya nginya nĩkĩ gĩa gũthũkĩire tondũ nĩwona mũndũ nĩ athiaga ũguo barothi ũkaiguaga mũndũ ona kũrĩa athũkĩirwo na ndoĩ ũkaiguaga mũndũ nĩ njikarĩte na andũ ta acio mũndũ akamwĩra nĩ ndonire thĩna no ingĩgeria gwĩciria thĩna ũcio kũrĩa ndaũrutire tondũ nĩ ndarĩire kũndũ kũingĩ mũno koguo reke wĩiganĩre na kĩrĩa wĩnakĩo na mwana ũyũ waku agũkenagie mwana ũyũ waku ũyũ nĩwe ũciarĩte thakame yaku ndũreno ũhoro wa mwana ũrĩa wa Francis ndangĩtuĩka ũyũ atĩ umage ũgathiĩ gũthomithia mwana ũrĩa ũgatigana na mwana ũyũ waku thakame yaku niĩ njaragia marĩa mahutĩtie tondũ macio nĩmo mahutĩtie mũcamacamo ũcio ũraigua ndatigirwo ũguo hana na indo ciakwa njikarĩte na indo ciakwa ũguo
iregetwo na ikomberio na mundu agaciũmbĩria agathiĩ gũcaria kũndũ kũngĩ nona na tiate indo itirĩ njũru ona ti ng'andu ona itirĩ kaũru ina kwati na thĩna no nĩ acirega nĩguo ũguo nĩguo ndĩrenda kwĩra andũ aya ndĩmere atĩrĩrĩ no maigue Kamondo arago nĩguo warorete nikio kiratuma njarie ũguo nigetha rĩrĩa rĩthiĩ gũcaria kũrĩa rĩthiĩ gũcaria rĩ amenye kĩrĩa rĩkora rĩ wĩyũmĩrĩrie nakĩo ate tũrũga mũndũ nĩ agĩa ndereba rĩ rĩu arĩraga ndereba ona harĩa ũrandwarĩte tiguo no gathimũ kũhinya ngahinya wototia mũhũrĩre mwĩrĩ oimĩre ekuoguo barothi andũ aya ũngĩa seminarĩ niĩ no njũke ndĩmahe ũhoro kiumbũrũ tondũ ũhoro ũcio nĩguo njũĩ kwaria mũno nĩ ndĩwaragia mũno ũhoro wa gĩtanda nĩ ndĩwaragia mũno tondũ ũcio nĩguo wambire gwakwa kũregwo ucio wamba kuregwo nikio nyendaga kwaria tondũ ndingĩenda cikwa kahĩtũkĩra harĩa ndahĩtũkĩire cikuona njikarĩte ũguo ndĩona indo ciakwa ndĩyũmĩrĩirie tĩtĩhe handũ hathũku atĩ handũ harwaru no kũregwo wabici nĩ theru no kũrega aregirwo ũguo koguo barothi-rĩ andũ aya niĩ ngũmera ũguo meyũmĩrĩrie na mũndũ ũrĩa watigwo na yake teno enayo-rĩ niĩ ngĩtigwo hĩndĩ ĩrĩa ndaikirio nja-rĩ ndaikirio nja ndĩra nda ya mĩeri 2 na nĩ ndeyũmĩrĩirie mũno na ndeyo no ũkorwo na arokoma gĩtanda no niĩ ndakomaga thĩ na ndeyo yakwa na hihi no ũkorwo na nda yaku ndikũrũmĩrĩire mũno na ndiũ ũrĩa kũhana no nĩ atĩrĩrĩ mwana ũcio wĩ nda yaku ndũkũmũmena tondũ andũ angĩ magĩa na nda rĩu tondũ mũthee nĩ atiĩ rĩu ũkaiguaga ona no ũrutire na mwana ũcio kũmũciara nĩ kũhũraga ta njũĩ nĩ njaragia ũhoro wake mũno atamũndũ nyonaga Ngai mũnene tondũ mũndũ ũthiaga ũkamenaga mwana ũcio na andũ gũkwaragĩria nao nĩ mokaga magathũkĩria mũndũ na gũkuonithia nĩ wekirwo ũru mũndũ ũcio nĩ agũkuire wana rĩu ũkona maũndũ ũkaigua nginya toramenya ciana ici no niĩ ona nĩguo njugaga barothi nĩ matige gũtũtigana irio kũrĩ ironda maratũtigana cio njũru tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agũtigana mwana tau tũngĩrora mwana ũyũ wa MERAB-rĩ ĩkana ciana iria ndĩ nacio reke njarie ũhoro wa ciakwa reke ndigane ici njarie ũhoro wa ciakwa tũngĩrora aya nurandi-rĩ tũrore Azimi-rĩ ona ingĩgeria kũingĩra live ũguo ndehe ciana ũiguaga andũ makiuga kahana ithe nĩwona ũyũ ma nĩ copyright icio nĩ ironda irio tiga tondũ wona mũndũ aragũtiga mwana akũrora ũguo ona ũtekwenda kũririkana ũkaririkana tondũ mwana ũcio maũthĩ nĩmo macio ũguo rĩu koguo sometimes nĩ reke market na no ũhoro wa mũndũ aciara ciana ici nĩ akĩrũmĩrĩre agagĩcithomithia agagĩcirora akamenya irarĩa kĩ tondũ ciana no ciake koguo ndĩna gĩthomo kĩingĩ mũno gĩa kwaria no ndĩrakena nginya nĩ kabũteno ona tũhĩtĩtwo nĩ kabũteno tũkahĩtwo ndĩrakuonire maikaraga kwao marĩ oike tũbataire gũconoka mũno ũgĩte mũtumia ũguo ũgĩcũthĩrĩria kapũ ĩno mũthuri ũyũ nĩ mũndũ wa kũina ũrutĩrwo nĩ thĩ yothe mũthuri ũtoyũ na nĩkĩe nakĩo atĩ mama Rachel nĩ aiguaga mũthuri wake nĩ arĩ njarũmi no ndarĩ amĩona no ndarĩ amĩona yani o ũrĩa mama Rachel atariĩ-rĩ he is happy na nĩ akenete ciana ciao nĩ nene nĩ irĩkĩtie college na magathiĩ kwĩmathĩra ũboco na magatiga ithe na nyatũ nĩ maramenya mekũhota gũikarania na matekuona na mũtumia ũrĩa nĩ ahota ta nĩwe wecagũrĩire nguo icio ekĩrĩte na acagũrĩra mũthuri na matirona ũguo bedroom nĩyo harĩa cigaga nĩyo yahũra harĩa nĩkaga na bathi na kũruga na ona nĩjue mokire marĩa rĩu no ndiga matigũkĩra niĩ-rĩ bataire gũconoka na tũbataire gũconoka twĩ mbere yao tondũ njugaga maũndũ marĩa mothe Ngai arehaga mbere yaku ndarehaga nĩgetha akũnine akũrehaga nĩgetha agũthomithie na kũngĩ agũconorithie tondũ ndũgamĩte mbere ya andũ ta aya ngĩcoka ngĩrikana mũthuri handũ ũrathire ũracagũra mũtumia ũngĩ mũndũ ta ũcio nĩ abataire kwĩruta mũno na andũ ta aya acũthĩrĩria gwĩcokereria kerĩ tondũ aya nĩ kĩruti gitũ ũguo nĩ ngũigua ngĩnyiha mũno ndĩ mbere yao na ngaigua tu ngĩra Mwathani no kwagĩrĩire o ũrĩa njĩtĩtwo nĩ kwagĩrĩire no hoya atĩrĩrĩ once more family ta ĩno inyuĩ ta inyuĩ
muona maundu ta maya ndukanatige mutumia waku aya nego kura mana kura no makurire gukora me amwe Alice na wendo munene muno makiria na riu koguo nie barothi nie ndi maundu maingi muno makwaria no le Kenya be he andu atwambe tumaigue tondu no tucoka twarie ni tucoka twarie charamuko very good na inyu muroka muthenya munene wa gutambura andu amwe aria twanateithia na njira ya kubahe thiguku na nigwenda producer wikire na mbere ya 98 hau nigetha tukorwo tukimacariria thiguku ningumwira uria tukuhuthira namba iyo ya 0798008008 ngumwira uria tugwika nigetha tumagurire thiguku na ningumwira na Barothi TV na kiria yerutire gukorwo ikimahe na ona kambuni ta Maryland nĩmũraiguĩte anjĩra na nĩ ngoka tũtiũĩ gũka atĩa na tũkũigua macio mothe but before then tũigire kwĩ mũndũ gwĩtwo Hiram nigetha we nĩ ũgũkira rĩu nĩtũramenya ũrĩa wambata nĩ ihinda rĩaku rĩa kwaria na inege no nĩ ũkũrĩnyihanyihia twĩ haha sawa sawa Hiram karibu sana ndamugeithia muno eroreria Barothi wa Thayũ TV na muthi ni muthenya umwe munene muno wa gucokeria Ngai ngatho na kumwira ni agiriire ni tondu Ngai ni munene na hero rũrainirwo ni Sami K guo ni Samido Ngai ndigeriganirwo gucoka haha wadirikaniire kuga ni wega Emmanuel wa Ngai ni udirikanite rwimbo ru ni rurandutire muthenya uria Barothi wahurire thimu rundu ucio ni watumire ona njage toro tondu my wife haha ni muirari ndararirio tuku mugima ngicokeria Ngai ngatho na kuhoera thabari ino na huria tugakorwo twi haha tucokie ngatho tondu undu ni munene muno na ni undu wa magegania gukorwo ati twi haha yani tu ni gucokeria Ngai tu ngatho na kwira Ngai tu ambararie Barothi TV hamwe na eroreri yake tondu Barothi ni uhetwo ngoro nene muno ngoro ina thayu muingi na maundu maingi tondu taru ni hakwa ni ngiraga uguo ngeciria uhoro waku Barothi maundu maria na ringi rugano ngano ingi uthio ukoya ukamba ugeciria uhoro wa mundu ukamba yani wi mundu tiga ni Ngai tu akuhete ngoro nene na ngoro ihuirwo ni thayu na kwinyihia nie ndeta mundu nie hakwa taru nie ndingehota nie hakwa no Ngai ni akurathi tihetwo grace ya wikana mundu ta Isaac nawe ukaheo grace turahanda mukorire ndarorire ngiuria Ngai ni no hote kumiriria wikana mwana toyo ngigiekaga na ndiri haro ndiraruta mbeca ngiuga ona wina grace yaku actually yaku ni nene gukira ino itu no ithu turaruta wira ucio twi sawa no were guikara na mwana to ucio ni we nyina ni we ithe u balance na family iyo na niyo kori nyire nene muno makiria ni undu ungi ni Barothi ni ngenete muno na ngera Ngai ni agiriire tondu for sure uria watukorire kuria mwena ugwitwo Naivasha Kinamba ni twari ahinyiririku kugama na yani tutiari andu mangiendeka twananyururio tukerwo ciugo igatutura ngoro no ciugo cia andu aria matwiraga ciugo iria itagiriire muturire-ini wa mundu muthenya mwe Ngai ni atumire ati mundu uria waugaga kana uria weciragia niwe uragia Hiram na family yake maikaraga ku na ngacokeria Ngai ngatho tu muno makiria ni undu wa nginya uria Barothi akoretwo akirumirira uhoro wigie Isaac ndagitari wake uria akoretwo akimuthondeka na Barothi gwire Isaac ni improvete na ni athiete ona mbere riu ngugaga ni Isaac ni acenjetie muno tondu for sure Isaac taru ginya taru arwara homa uria ararwaraga homa ga converse hinya wake wa mwiri uria naguo I think ona taru arari na homa thiko ta 3 Isaac ni acokete nomo na ndaragwa
na tugacokeria Ngai ni undu wa uhoro ucio hamwe na family yakwa gacokeria andu aya barothi wa Thayo TV ni maundu maria mwikite ma magegania barothi ni gukokire akioya rugano na Ngai witu nake akireka tu mumutegere matu muthikiririe rugano ruria barothi aroya na uria kuri na mukihota guteithania na barothi nikio tukinyite haha ni hakwa na family yakwa ona family no itu ino nene oguo kumiona haha ni kiama tondu barothi ni arutite wira wa magegania na tukaigwa kwinyiheria Ngai witu tu tondu korwo kwagi andu taya 10 tu mahana barothi maundu ni magira kaigwa kwinyiheria Ngai tu na ngacokeria Ngai ngatho na murathimo muno makiria. Right. Thank you so much. Davis, ogaigarira haha nigetha riri onawe ukigeithanie ogacagacaini oyo kiriro haha mothe eroi ni megutobia rathi tukona interruptions Ngai no agutuhe studio nene kanyi hariu so Davis geithia andu. Yes, Muriega. Yes, Muriega. Erorio the Faruthi wa Thayo. Ini ni jitagwo Davis Rito and the firstborn Virginia wa Ngari. Na nini mugiko nikigishaga. So why umweigwa ndikigecenjia ri just munaniwia rathi. Yes, ni jitagwo Davis Rito and the firstborn of Virginia wa Ngari. And wabe ne kumucokeria ngatho inyothe erori wa Faruthi and also you Faruthi. We want to thank you so much tondu no kwetu tunyitete twita family kwaria maneno tuthite haraihu umetutoa mbali na tunashukuru sana. Anyewe si kitu ya kawaida na labda mtu yote pale nje angedhani ni kitu yote tu ama ni kitu yote tu ati it's an opportunity for everyone, but let me say it's a favor from God and we thank you so much Faruthi because enyewe umetoa familia yangu mbali. Ilikuwa ni safari ilikuwa ndefu na ya machozi, baraino ukiangalia hata familia hata ukiangalia madhe amerembeka. Hata najua wale walimwacha wanaangalianga wanajiuliza kwani niliacha mali safi aje. Amekuwa sweet 16. So nashukuru sana Mungu and I thank you guys because of you guys wa Faruthi wa Thayo. Nyinyi ndio umetuwezesha kufika hapo ambapo tumefika. Kama sio nyinyi kutumiwa na God then I think life yetu ingekuwa the same way venye ilikuwa pale nyuma. So we thank you so much and may God continue blessing you. Tunajua mnafanyanga kazi ngumu, wengine wanajitolea tu ile tu huruma. But in all makakuwa mkisimama na sisi. So Mungu endelee kuwabariki and abariki nyumba ya Faruthi na your family. May God bless you so much. Thank you so much. Na undu uria fane na wa mwanya muno makiria he Davis. Ongero andu aya angi othe tigane MERAB na Kamondo andu angi othe ne kapu. Na ke Davis yoka ndekurekia mami wao. Tondu akoretwo nake thabari ni no. Nginya hindi yo oimire ena nda joy. Mario hamwe oiga ndekumurekia. So ngai joko thime Davis ni o player ga role nene muno makiria ona gukiumireria your mom. Maita megene twiciragia no aciari mangituumireria ona ithuĩ no tukona ithenya rĩu rĩa kuumireria ciari itu. Tondu hari maundu mangigerera kwanja we first bond wone utuirwo muno utue itua rĩa kuoka na mami wanyu. So may God bless you so much. So ndio tuthie kwi tabe tugire gwe Kamondo na mbende kiru na aria single. Kamondo iyo microphone hau nyite wega. Very good. Okay, thank you. Ndamugeithia inyu muri haha itanangethera eroreri. Okay, mwiroreri wa Faruthi wa Thayo TV ndakugeithia haria hothe uri wananyitirira muno makiria na njuga gucokera mbuti gukiga na nyendete muno kuheana rugano rwa hiti imwe yathire igikaira mwathani hotu muno igikaira Ngai hotu muno ikiuga baba ni ndakuhoya uhegia kuria tondu ni woheanaga Jehova igigithie gikionaga chaukohe ya no gwe kionaga kagatingiura ekera mwathani uga no heanaga gaka ri ni maitho maku marona kweli riu ri ikionithio ambe okirie mukwa urigie na kuria kuororo ikirikia mukwa gacauka ri kwao na njira ngwe ni kuga atiriri
Nĩngũcokia ngatho kwĩ barothi tondũ tumanĩtie kũraya mũno ta tĩri wakĩo kwanja. Nĩngũririkana hĩndĩ amemerekagia ceceni ĩngĩ we hau. Na hĩndĩ ĩyo athiaga KMT, yani Kanyanga Mũguu twende. Tuthiĩte na gũkũ children's home ya Ĩrũai. Ngwĩciria nĩ niĩ twathire nake auti rĩa mbere. Na agĩthiĩ akĩmobilize andũ na makĩhe ciana icio irio na makĩmakĩra na koguo barothi nĩ ekĩte maũndũ manene mũno na njuge atĩ mũgogo kũgererwo ndwagaga ndoro nĩ ũkũrathimangwo. Koguo ũngĩthiĩ kwa Ngai na icembe gwaku okaga na itinga. Njuge eroreri arĩa othe mana tũnyitĩrĩra kwanja niĩ ndana gĩkorwo ndĩ mũndũ kengwĩre mũhũtu mũno na tondũ ĩgĩtwaragwo nĩ maguta barothi ũyũ agoka na kwĩna COVID ũrigĩtwo ũkũinĩra ũ ũkũina kũ ngakĩrwo ona ũtakũina no ũrĩe. Koguo barothi agoka na njĩra ĩyo niĩ ngagĩcugurĩkĩrwo ndatiragwo nĩ ngima ngaranga nyeni. Mũrathimwo mũno eroreri a barothi wa Thayũ TV na muoe moko na igũrũ tondũ mwathani nĩ akũmwegeka. Thank you very much. Amorigithia rũmwe tondũ andũ aingĩ makũĩ rĩu wĩ comedian wĩ mũhunjia wĩ mothe no matikũĩ wĩ mũini. Okay. Ndĩkĩrĩ mũini na mũno nginya wa iria nyine na ciake. No ũgĩbabanue hau. Nĩ nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo ũkĩnyũmba mwathani nĩ woĩ ndĩgĩtũmi gũtirĩ ndĩ ũngĩnyũmba guo ũya atĩ ndirĩ bata. Ũkĩnyũmba mwathani nĩ woĩ ndĩgĩtũmi gũtirĩ ndĩ ũngĩnyũmba guo ũya atĩ ndirĩ bata. Kũrĩ na andũ mwathani njokagia ngatho naguo gĩtũmi baba nĩ wanyũmbire baba o ũguo ndariĩ na ndwanyũmbire tũhũ wanyũmbire nĩgetha mwathani mũthamaki wa igũrũ nĩguo ngakũgocithia ũreire nĩkĩ we tondũ ndũrĩ atĩ tondũ ndũrĩ na ngari njega magũrũ wĩnamo na moko wĩnamo na kĩndũ kĩa bata nĩ muoyo waku na kĩndũ kĩa bata mũno nĩ muoyo waku. Kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa ngoma ũkamũgaya kĩ maithori kwa ngoma ũkamũga kĩheo gĩkĩ nĩwe waheire no kũrĩa niĩ gĩkanyumĩrĩria ngĩkorĩa njũĩ ũhotithĩtie ngoro yakwa tũrĩkanĩre rũrĩmĩ rwakwa tũrĩkanĩre tondũ ndũrĩa mũndũ kiugo kiugaga hinya wanake nĩ ũgemu wao niĩ nĩ njũĩ gĩkaiga wega ũgemu wa thuri nĩ mũtwe ũi wao ũihũire ĩno ĩtagwo thĩ maũndũ mayo ũngĩmegwatĩra no matũme ũkaherĩniaga mũno gũkĩra ũmwe nĩnga tũrĩa Miriamu oire kĩembe agĩkũgoca waringa kĩama maringa mũrĩ chiki chiki arũgamia hau. Thank you very much. Mũrathimwo nginya caitani amboeke eroreri na mũikare mũkĩegekagwo nĩ ngĩae o rũmwe rwene
Mũgambo wa Ngai waiguĩka nginya kwa ngoma, ona mwetua mũtimenyaga nĩ mũraigua. Rĩrĩa ũkũnginya na iratũ ndĩ magũrũ matheri, no nginya ngwĩre ona ũrĩmĩ ngwĩta njege. Nĩ njiguaga ũru rĩrĩa ũkũhinyĩrĩria, na ndamenya iratũ icio nĩ niĩ ngũgũrĩire. Nĩ ndĩmũrorete inyuothe ngona nĩ twehenirie, rĩu nĩmenyete kĩarĩ kĩerũnũkĩire. Twatũraga tũkarangagwo rũgĩo-inĩ igũrũ, iruga rĩa kinya twarũgire mwaki-inĩ. Wamamithikĩrĩria gũthoma no nginya thome, no menye gũtirĩ cukuru ĩtarĩhagwo. Kaba mwanake mũkĩa ũrĩ na gĩtĩo gĩake, gũkĩra mũngĩkĩgunwo nĩkĩ. Inyuĩ andũ aya ta njĩrai, angĩkorwo no mũrege ũhonokio, mũnene ta ũyũ no rĩ wanyu kĩũmbe. Mũgakĩre gakĩheo kĩa Ngai o ũguo na itherũ, ũyũ nĩwe ngwenda ona arĩ na irema, moko na magũrũ. Sidi nyonete na kanua, mĩaka ĩyo mĩnini ndũrĩte, na ndũkanjũrie nĩ igana, kuona ũrirũ ti gũkũra. Rĩu nĩmenyete kanua nĩ kaũraigũta, tiga matwĩke ũrĩa ũreka, ndũkae gũkua ndigiri. Kanua karĩa kaigaga ndũrĩ, noko agakwĩra ngombera. Kanua karĩa gakugĩire mbu, noko agakugĩra ngemi. Kanua kaiga ndũngĩhota, noko gakaiga haya ĩkarĩũ. Rĩu Kamondo rĩ, nĩ ũrarĩ gũka wĩna na mũndũ waku wa ngita gũkũ. Nĩguo. So Friday nĩ ũroka wĩra mũndũ waku wa ngita, ciahanda thaa 8 mũkorwo haha. 8 nakĩo kĩheo ũkĩmba hĩndĩ-inĩ rĩ, ũguo nĩguo ngeka. Ti kwĩgũmĩra ũhoro mũnene. Thank you very much. So thank you so much. Kamondo na mũndũ wa ngita mararingithia rwĩmbo gwati, na Kamondo nyĩmbo iria oĩ nginya iria cia kĩrĩa cia Kamondo kĩrĩa kĩrĩa tondũ ndiĩ kana nĩ mathikĩrwo na rwa Kamondo. He hĩndĩ ainaga kĩrabu tene. Ti kĩa mũbira. Kana kĩa ngobu. Na ainaga nĩ thĩna, so nĩ amanyire nyĩmbo nyingĩ mũno, nginya ũngĩmwe cia Kamaro nĩ ekũina, no rĩu rĩ tũtigĩinaga icio, agakĩina ici ingĩ ta cia mũigai ndiũ cia rwĩmbo toĩ yone nginya gĩkuũ kĩa nogo ithe nduoi na kũrongera na gatumo tathiĩte bata twaranĩrie na iria ngĩthĩndio nĩ cioneki na iroto ndaire ngĩaũka nogo cia nyina ũmwe cioete mathanwa nayo itemengane nginya narazwe goka mũciĩ nekanjia kũraga iria noru iria mĩgoco iranyitana ĩna maiga ikamĩũmbũrithia mũnene nĩ ngũikia kũgũrũ thaburia-inĩ yaku ya nyama wĩkũrũma nyama matatũ ĩngwĩroreire na ndwĩũgũre darasa ĩno nĩ niĩ ndakire ito igeraga ikĩnumaga cinjũragie no ndĩrona thĩta wa rũhiti na kagogo menya ikũnginya kũgũrũ mũkiuma werũ wa matheco gĩkuũ kĩa nũgũ kĩanakinya mĩtĩ yothe nĩtenderaga ũmũthĩ nũya rũgĩre tindirũkage karingathĩ gagũkue gatũria wonje nĩgetha ũrathiĩ ũkinyanĩre mũndũ mwaganu ndagathiĩ ũguo irĩria atarĩ mũherithia kũrĩra itimũ rĩa kĩgera yarathwo no ta wa rũthuku amazing Kamondo angĩtua gwĩka maũndũ marĩa ekaga no ekire gũtuke tondũ nginya athomete mohoro no nĩegũthoma baadaye ũgũikara o hau namo macio reke ngwĩre oĩ kũmathoma kwaria ta andũ arĩa kũgweta ngũmarĩta ngavana wa Ititũ ngũmatarĩta seneta wa Nyĩrĩ andũ aitũ a Nyĩrĩ ũkwenda maromwo reke tũingĩre kwĩ mwarĩ wa ithe witũ ti Merabu one nĩ CD ng'ima thani ng'ima negere mwarĩ wa ithe witũ Merabu nake rĩu nĩgetha agĩtũgeithie so Merabu karibu sana geithia andũ aitũ
Nĩndamũgeithia Na ũrĩngĩ. wanĩrĩre ndũgethikĩrie ũrĩa wĩndikagĩra nĩndamũgeithia aca umũkania no twĩre ndĩri twetereire twĩre tũkwambia kũrio thaa ici na Kamondo nĩekũrĩtio Purity eha no nĩegũcokia ikaro hau tokorwo Purity nowe mbonyitĩrĩria hau Purity nowe haya Berabu karibu. Okay, nĩndamũgeithia eroreri a Barothi TV. Na marĩtwa makwa njĩtagwo MERAB. Anĩrĩra. Marĩtwa makwa njĩtagwo MERAB kana Mother of Six. Ndakena mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo ndĩ haha tũgĩũka gũcokia ngatho. Ndĩramũcokeria ngatho mũno. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ingĩhota gũtarĩria tondũ nĩndokire kwĩ Barothi na ndarĩ ho nĩ mũrata wakwa mũciĩ akĩndehe na Barothi agĩthikĩrĩria. Ti easy way gũka kwĩ mũndũ ũkamũrehera mateta maku ũkamũrehera mathĩna maku na akorwo agĩgũthikĩrĩria na agakwelewa. So ũndũ ũcio ndiraũkua for granted, yani nĩ ũndũ wa gũcokerio ngatho mũno na ngacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ anielewile na akĩelewa condition yakwa na akĩnyitĩrĩra. Nĩ ndarĩ na ruo mũno tondũ ndaririkanaga ciana ciakwa ndatigĩte kahinda kanene mũno, ndiarĩ na ũhoti, ndiahotaga gũkorwo ngĩmarora. Na rĩrĩa ndokire kwa Barothi nĩamekire sure ciana ciakwa nĩ ndacoka gũkorwo ndĩ nacio moko-inĩ, ciana ciakwa ndĩ nacio, niĩ njikaraga nacio. Ti rĩrĩa mahũragĩra thimũ makanjĩra mamu tũtirĩ na gĩa kũrĩa, mamu tũtirathiĩ cukuru. For now nĩ ndĩ nao na nĩ ngeretie na Barothi tũramethera cukuru, onokorwo matirĩ marathiĩ cukuru ndiramenya nĩ ũndũ wa hinya wa Barothi na inyuĩ eroreri a Barothi TV ciana icio nĩ gũkorwo cigĩthiĩ cukuru. Nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai mbere. Ciana icio nĩ gũkorwo igĩthiĩ cukuru, koguo nĩ ndĩramũcokeria ngatho mũno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Koguo nĩ ndakena na ndacokia ngatho. Okay. Neri. Nacokia tũtigũthiĩ mũno no korwo nĩ wiki 2 itigarĩte. Nĩ ũrĩa ndagĩtarĩ irauga kana nĩwe. Baragia 2 weeks. All right. Okay. Tweterere. No tũrehoka rĩtwa nĩ rĩa Kenya. Tũkũmahe rĩtwa rĩa Kenya. Nĩ wĩcirĩtie rĩa tũngĩmũhe. Nĩ ndarĩte athikĩrĩria nĩo mekũhe rĩtwa rĩa mwana. Ũguo twambi kũheana marĩtwa. Nĩ kairĩtu kana kahĩĩ? Nĩ kahĩĩ. Good. No tũkĩara ngĩciria hatirĩ bata wa kũheana rĩtwa tondũ mwana ndonate gũkorwo agĩtwa Isaac. Koguo nĩ mũkũmenya rĩtwa Isaac kũrĩa rĩgũkorwo riumĩte. Okay. Mwana rĩtwa Isaac. Kare Isaac wa Hiram. Tũrĩa wahandire na riũa. Ĩna kĩgetha ma. Anyway, okay. Right. So thank you. Thank you mũno makĩria MERAB na tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria. Rĩu tũcenjie gia gĩa tũhiũke harĩa kona tũkore nyina wa Rachel oimĩte kũrĩa Turukana mena ithe wa Rachel. Nĩkĩo iguaga gĩkũyũ gĩake nĩ gĩũkaga no gĩgathiĩ handũ gĩkorĩra mũrera gĩgathiĩ rwai. Karibu sana mama Rachel. Asante. Kĩrĩa ũkũigua gĩkĩhũthũ na kĩo nawe nĩkĩo kwaria. Niko nayo. Naona ni vizuri nizungumze Kiswahili. Yes. Nisije nikakosea sana. Changanya. Sawa sawa. Kwa majina yangu naitwa Agnes Chege, Mrs. Nashukuru Mungu siku ya leo kwa kutukusanya tuwe hapa. Watazamaji wa runinga ya Barothi na Mwenyezi Mungu tunashukuru kuwa mahali hapa. Kwa hivyo ningependa kuwasalimia wenzangu tulio nao mahali hapa. Hamjambo? Hatujambo. Aniwasalimie wale wengine pia watazamaji wanaotutazama. Najua ni wengi, hata watatuona wengi sana hata kule nje. Na wasalimu nyinyi nyote wasikizaji na watazamaji wa Barothi wa Thayo runinga. Hamjambo
Najua mmesema hatujambo huko. Nĩndĩracokia ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa Ngai na nĩ ũndũ wa Barothi wa Thayo TV na eroreri yake. Ithuĩ gwitũ mũciĩ tulikuwa na shida sana kwa sababu nyumba yetu ilikuwa inanyesha kama nje. Lakini tulipoonana na Barothi wa Thayo, akazungumza na watu, akakubali, akatupatia nafasi katika YouTube yake na TV yake. Watu wakatuona na Mungu akaachilia kibali chake cha kipekee. Siku ya leo sisi atunyeshewi. Tunashukuru Mungu. Sisi tulikuwa tunanunua maji ya kunywa kwa sababu kule Kamulu maji ni ya chumvi. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima ununue maji kwa wale ambao wako na tank. Lakini wa leo sisi hatununui maji. Mungu alitubariki na tukanunuliwa tank na familia moja, wakatupatia tank. Na tanki nyingine tukapewa na yule mama aliitwa nani? Kena S. Tuko na tanki kule nyumbani. Kwa hivyo sisi hatuna shida. Tuko na tanki ya 10,000 liters. Kwa hivyo sisi hakuna wakati tunapungukiwa. Hata hivi majuzi vile kulikuwa kumekauka, bado hata kuna majirani walikuwa wanakunywa maji kwetu. Wow. Kwa hivyo na haikuisha. Nikamwambia jirani yetu, usijali wewe, tuendelee kunywa maji. Na maji yakiisha, Mungu atajua kama ni mvua ataachilia ama atatubariki hata na pesa tuweke clean water na tuendelee kufanya nini? Tuendelee kunywa maji. Kwa hivyo sisi tunaendelea vizuri. Tumezidi kuona mkono wa Mungu kwa sababu tuliwekewa hata ukuta kwetu. Kuko hata na zile taa zile za kule kwa gate zile ikifika jioni ina sense kuna na gate ya kimataifa. Na gate in fact kwa hiyo area gate yetu ndio smart kuliko za watu wote. Kwa hivyo mkono wa Mungu unafanya kazi. Na tunashukuru sana. Eroreri Barothi wa Thayo TV kuri anja na aria othe meguko murorathimo ni Ngai tondu ni mutumete mutorere wito wagirire kinya andu makadi maya gwito. Juzi tulipelekwa na watu wengine, tulikuwa tumeenda kwa kanisa fulani, tulikuwa tumeitwa na mchungaji fulani wa kanisa la Pefa at the bridge. Sawa, walikuwa wametuita, walikuwa na congregation ilikuwa, hata mimi nikaitwa tukaweza kuperform kuimba huko. Pia mimi ni muimbaji. Na tulipoletwa na mmoja wao akiturudisha nyumbani, kwanza walishangaa. Hata ona omati akete, mena gari, no dekete, dakete. Leo wakashangaa na ile gate iko pale. Wakasema, "He, na wira wa Ngai, kaba guturira Ngai." Kwa hivyo Mungu anatenda mambo makubwa sana. Na Barothi wa Thayo TV, tunakuombea kila laheri. Tunakutakia kila laheri katika maisha yako. Hata wewe Mungu akuinue na kuweke mahali pa juu sana. Kwa sababu kuna wewe umejinyima. Kama hata wewe mwenyewe una makao umefanya tu kukodi mahali unaishi. Lakini Mungu anakutazama, wewe umeachilia kwanza, ukatupanga sisi tuweze kukaa vizuri, watu wengine waweze kukaa vizuri, watu wengine waweze kufurahia maisha. Mungu tu na wewe akukumbuke, akuweke mahali pa maana zaidi. Kwa sababu Mungu ni yeye tu ndiye anaweza kukubariki. Sisi hata saa zingine labda pengine tunaweza kuona labda saa zingine mtu nwerege modo wake hona muno no ariganero no negohoya. Ithuĩ family a Barothi wa Thayo TV tutikae kuriganero ne Barothi ona muthenya umwe. Tuthie na mbere na kumuhoera Ngai amwararamirie mihaka, na ona ndacokia ngatho tondu ndurite ngihoya Ngai amuhe studio ire yake nigetha ahote kuruta wira wega. Ona miario ya hetoka yo ndire nondo kwanza yo inaongezea motisha ya kuendelea, na Mungu atazidi kumuinua na atazidi kumbariki. Sisi tumefurahi sana Barothi huko. Siku hizi ni kujiburudisha tu huko ndani ya nyumba na hatuna maneno mengi na tunakaa. Na by the way nie ona gitanda kiria tukoma ndi ndakomera gitanda taki
riu nie thikũ ici ndĩgangaraga mama Tracy-inĩ njega taki na gĩtanda kĩega kĩa goro ndakomera gĩtanda kĩa goro ni kinya rĩrĩa barothi ekire atĩa akinyire kũu niĩ ndĩtwĩbangire ũguo kahora na thĩinĩ ũgũgĩakagwo na ngiuga na ũrĩrĩ no nginya na ndingĩtindirũka by the way kumewekwa kagoto kana kũu ndingĩgwa. Sasa mimi sitelezi, unajua zamani tulikuwa tunateleza kukinyesha, nimewekewa mpaka zile kamba za kuanika nguo vizuri. Sasa si kama vile nilikuwa natafuta direction, sasa hii naenda direct mpaka kwa kamba, naanika nguo vizuri, naanua kila kitu kiko sawa. Asha tena gai tena negwa Kamondo akagana nende ndaigwa muthenya kigwa mundu mani akinya hau muromo-ine kwanza ya nyumba thiine ngiuga huwi wewe ne wewe akejo ngemwera akejera asa nini ithe wa mugure. Sasa kwa bahati mzuri nikamjua, nikasema hapa naweza kuvamiwa nikifikiria ati niko sawa na ni mchana, mtu anaweza nipata huko na nifanyie maajabu yake, lakini Mungu hajawahi ruhusu nifanyiwe hayo maajabu. Mungu amekuwa akinilinda hata tukiwa hatuna gate, lakini siku ya leo mtu hawezi ingia huko mpaka apige kengele na tumfungulie. Na sasa unajua tutamfungulia kwa kupenda kwetu, na kama pia hatujisikii hatutafungua, lakini huwa tunafungulia. Lakini kwanza lazima uulize ni nani wewe, kwa sababu pia unaweza fungulia adui. Sasa lazima uwe alert na lazima ujue ni nani. Kwanza lazima niulize ni nani, kama sitajua sauti yako. Sasa kama wakati mwingine kuna wale huwa wanauza vitu, unajua sasa wanaona ile gate ni smart, so wanaamini yule mtu ambaye yuko hapa ndani, huyu mtu ako na pesa na anaweza kununua vitu. Sasa walikuja siku moja nikasikia na ni Mwarabu, sasa ajui Kiswahili, nikasikia nikamwambia ngojea nifungue. Nikasikia akisema, nikamuuliza ni nani, akasema halo. Nikamwambia halo, nikajua sauti yake kwa sababu nimewahi nunua hivyo vitu wakati fulani. Nikamwambia I'm your customer but today I won't do anything. Nikamwambia next time sir. Akasikia. Sasa sikufungua hata gate, juu nilijua ni sauti yake, nikajua huyo ni Abdul. Nikamwambia kwa heri. Kwa hivyo Mungu ametutendea na tunasikia vizuri kwetu kulipakwa rangi. By the way, siku moja ede yake higoro farodhi ni ego faga, watu wale wote hawa wenye tuko hapa msikose kuja huko nigetha muone kwena wira urito mwega muno. Kugwito ni kuhaketo kinya rangi kinya thiine kwa ukuta hapo ndani, kwa sababu sisi tulijenga na ile mawe ya kware. Kwa hivyo sasa mpaka itengenezwe vizuri, umewekwa kila kitu kiko sawa. Kuku ni kwega, tuna thayo wa Ngai. Murathimo ni Ngai na Ngai atoretwo akugiterete farodhi. Ona utuko na muthenya Ngai akugitire. Na ona ungigakorwo wina thina, tondu mathina ni makoraga mundu, Ngai agutumire uteithio wa naihenya. Ndugaikare thina-ini ucio, tondu we wanaikara na mathina na nigetha ithuĩ tũteithĩke. Wanarwarĩrĩra bara ni undu wa kuhoro ne heho, uthiete gweka ate, guthie gweka kuchukua story ya mtu. Umewahi shinda na njaa na Mungu akulipe hizo siku, kwa sababu sisi hatuwezi kukulipa ila tu tukupeane kwa Mungu. Mungu akubariki sana na wabariki hata wale watazamaji wetu na wale huwa wanashughulika hata kumsupport na kushikilia hii kazi. Kwa hivyo Mungu wa amani awabariki. Tumefurahi, tuna amani ya Kristo. Asanteni na Mungu awabariki sana. Wow, thank you Baba Rachel. How are you? Fine. Bas, twende kazi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngai nĩ mwega tondũ nĩekaga maũndũ. Angĩkorwo nĩ ithuĩ tũikarĩte nyũmba ĩyo tũgakena na tũgacokeria Ngai ngatho, nĩkĩo tũkuga Ngai atũrathime.
Nindakwira kindu kimwe baruthi Ngai witu akunenehie makiria muno na kuigage handu twitangikuonai tondu Ngai ni Ngai na ndagarurukaga ciiko cia bata ciothe wikaga andu aku Ngai aririkane ciiko icio na maundu mega na maagwikire ona riria warwara agakuhonia Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Ngai ni Ngai na ndari hindi agagutiganiria. Andu a Baruthi TV aya twina o haha muriega Turiega. mwina Ngai ni kindu kimwe kia bata na ithuĩ twina Ngai na nĩ tukenete muno nĩ tondu wa muthenya ũmũthĩ yani tunyitanĩte haha twina brother ciakwa na sister ciakwa. Nĩ ndakena muno nĩ tondu wa mamu ũcio ciugo iria aria. Nĩma rekege ndĩmwĩre Ngai witũ mamu akuongerere ngoro nene makĩria na Ngai ndakanariganĩrwo gũgwĩka maũndũ mega. Tondu niĩ rekeni ndĩmwĩre ithuĩ tondu ratuona hau nĩ tugereire thĩna. Twĩna mũtumia ũyũ tũtirona tiga ũguo nyũmba itũ yarĩ ya ndoro. Reke ngwĩre kũu thĩ tondu he mũndũ atũheaga agĩtũhe gĩtanda gĩa gũkomera, agĩtũhe tũthaburia, no Ngai witũ ndaigana gũtũtiganĩria. Rekeni ndĩmwĩre o kũu thĩ wa gĩtanda kwari kĩũnũro kĩnene mũno kĩa nyoka. Bwana asifiwe. No Ngai ndaigana gũtũtiganĩria. Tũtigana kũhutio nĩ nyamũ ta ĩyo. Nyũmba yahanaga ũndũ ũngĩ ĩyo twaikaraga mbere nĩgetha tũcoke tũke Kamulu. Rekeni ndinie short. Nyũmba ĩrĩa twaikaraga nyũmba ya iragatanja. Rĩu ona rĩmwe maĩ marutagwo tukaruta na duster tukahihĩra ndoo, rĩngĩ tukaruta ndoo ta 4 na kĩndũ na twĩ kũu nyũmba. Warora nyũmba ĩyo itĩ iria ũrĩa ciahanaga woi ona nĩ tha cia Ngai. No rĩu nĩ tũcokagia ngatho nĩ brother Isaac tondu wĩra ũrĩa arutĩte ndiũĩ tũngĩaria atĩa. Ndamũcaririe rĩmwe twĩna mũtumia ũmwe, twambire kũmũcaria na mũtumia ũmwe wĩtagwo Karo na ũngĩ mũtumia wĩtagwo Mama Koi wa Mirere. Nĩ twamũcaririe na hĩndĩ ĩrĩa twamũhũrĩire nĩ aiguire na ngĩmũtarĩria. No akĩũria atĩrĩrĩ, nyũmba mũikaraga atĩa? Ngĩmwĩra tiga tũikaraga atĩa, ũka wĩonere ndũkaneragwo. Na nĩma agĩũka nginya mũciĩ na agĩtũhe gĩtĩ gĩa gũikarĩra. Na gĩtĩ gĩa gũikarĩra nĩ twĩyarie. Bwana asifiwe. Reke ngwĩre niĩ ndirĩ ndona gĩkeno kĩrĩa ndakenire tondu ndaiguire ta mũndũ waciarwo rĩngĩ. Nĩ ũkuona ngoro nĩ ciana citũ nĩ tũcithomithĩtie cigakinya nginya form 4 cigathi college. Ndatũraga thiaga kũhoya bursary. Na Ngai nĩ mwega, arĩa twaria nao gũtirĩ ũrĩ
wandekereria ona amwe ona arata akwa ngamerania ona ciana nĩ nyingate cukuru no Ngai ndaigana gũtũtiganĩria tondũ ndĩraiga ũguo nĩkĩ tondũ no mũrigo atĩrĩrĩ tondũ aya nĩ maiga ũguo rĩ nĩ ari ũguo rĩ kaĩ matarĩ kwao kũrĩa ciarĩirwo. Bwana asifiwe. Niĩ nĩ ndaciarĩirwo mwena wa Gĩkũni, nĩkuo njiarĩirwo ngarererwo kuo na ngaiganĩra kuo, no tondũ ndereirwo kũu Gĩkũni ti gwitũ nĩ nyũmba ya gũkombora. My mom kuma 1965 mpaka today no gũkombora akomboraga. Ndereirwo mũkomboro na ngaiganĩra o niĩ mũkũrũ gĩtumumu ũtarona rĩ nĩ niĩ ndĩragĩire hakwa mbere. Bwana asifiwe. Ngĩgĩa hakwa mbere. Nake rĩu rĩ rekeni ndĩmwĩre Ngai ithuĩ twĩna mũtumia ũyũ wakwa tũrĩ ahoi tũgĩthaitha Ngai mũno nĩ tondũ wa my mom. No Ngai nĩekire ũndũ na mami mũndũ ũngĩ nĩ tondũ witũ na my wife no ti ithuĩ nĩ Ngai akĩheo handũ Juja farm. Naheo handũ rĩ my mom indo iria arĩ nacio rĩ mbia rĩ sorry my mom niĩ rĩ ngĩmwĩra my mom Ngai nĩegũka no akĩendia indo na agĩaka nyũmba. Rĩu nyũmba ĩyo ĩkinyĩte rento na nĩ twetereire Ngai ona kũu kũngĩ gũtigarĩte. Kwoguo Ngai na nĩ thĩinĩ wa barũthi wa Thayũ TV mawĩko macio mothe mokĩte nĩ ũndũ wake. Na Ngai akũrathime na gũtũrie matukũ maingĩ. Viva ya Ngai ĩkoragwo hamwe nawe ona rũciaro rwa nda yaku. Ngai witũ atuĩke wa kũrora na kĩrĩa gĩothe wanyita na moko maku gĩgatuĩkaga kĩrathime tondũ wĩ mũndũ wa bata na wa gĩtĩo. Ngai witũ amũrathime inyuothe mwĩ haha arĩa me kũu mũrĩmo ona arĩa angĩ othe. Ngai witũ amũrathime. Amen. Asante sana. Very good. Tũthiĩ kwĩ Alice kana Mama Nelly. Andũ online mamwe Alice. Wĩna microphone? All right, sawa sawa. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hama rĩtwa njĩtagwo Alice Mugweru, Mama Avril, Mama Nelly kana mũtumia Francis. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho na kwĩra Ngai nĩ wega nĩ kahinda gaka Ngai atũkinyithĩtie haha. Gĩtũmi tiga nĩ hinya wa Ngai ona tũtingĩrĩ ũguo tũrĩ na kũhĩtũkĩra barũthi nĩ tuonete kwĩna ciama nene mũno cia Ngai nĩ tondũ tiga nĩ barũthi tiga nĩ Ngai wahũthĩrire barũthi tũtingĩkinyĩte haha tũrĩ. Tiga nĩ Ngai wahũthĩrire mũgambo wa barũthi akĩũtua coro tũtingĩkinyĩte haha tũrĩ. Niĩ ũguo ndĩ tiguo ndarĩ, ũguo family yakwa ũguo tũhana tiguo twahanaga, especially Francis ũguo ahana tiguo ahanaga. I remember barũthi ayoka kũmuona arĩ wa white. Arĩ wa white. Ndimenyaga nĩkĩ no ĩndĩ Ngai nĩ arutaga nĩ ekaga ciama ciake nene na cia magegania. Tondũ niĩ ndieraga mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ tũgaikara ũguo tũrĩ. Ndieraga mũthenya ũmwe wa mĩthenya Francis nĩ akaigua. Rĩu ndĩna gĩkeno kĩnene mũno after kũhĩtũkĩra maũndũ maingĩ mũno. Otũguo Mama Virginia kugaga mũndũ nĩ ahĩtũkagĩra maũndũ maingĩ, nĩ mamu nĩ ahĩtũkagĩra. Ndageire maũndũ maritũ na mĩario ĩngĩ itendaga kũmĩaria tondũ ndamĩaririe mũthenya ũcio na ngĩra Mwathani ĩtuĩke nĩ rĩa mũico gũkamĩaria rĩngĩ kana kũmĩririkana. Nĩ tondũ rĩu Ngai nĩ atũrutĩte level ĩyo agatũtwara level ĩngĩ. Twaragie level ĩyo Ngai atũtwarĩte.
turiganirwo nĩ mau marĩ ho twarie ũguo Ngai atwĩkĩire. Francis nĩ aikara mĩaka 5 atarĩ aigua, arwarire no njarie mũndũ akorwo atoĩ nĩkĩ. Francis nĩ kũrwara arwarire leukemia, cancer ya thakame ĩkĩmũte matũ, na thutha wa kũhinyĩrĩrĩka mũno nĩ orire nginya matũ. No ĩndĩ makĩria maũndũ mau mothe ndiatuĩkire wa gũtiganĩria Francis, ona andũ ao mamũmena, ona nderwo ciugo nyingĩ, ona maũndũ maingĩ ngĩrwo nĩ ndĩmũrogete, maũndũ maingĩ mũno no mothe ngĩtuĩka wa gũkirĩrĩria na ngĩtorania. No kũhĩtũkĩra mũthenya ũmwe wa mĩthenya, Ngai nĩ arekaga, reke ndĩmwĩre Ngai nĩ arekaga wĩke kaũndũ nĩgetha Ngai agĩkwenda gũ-taste faith yaku na kwenda kuona ũngĩikara atĩa. Tondũ niĩ ndona karũgano ka Hiram, hau nĩho ndambĩrĩirie gũteithĩrĩria Hiram na kĩrĩa ndona. Hĩndĩ ĩyo ndirĩ wĩra, ndĩraruta wĩra mĩciĩ ya andũ. Kĩrĩa ndona ngokaga gaĩra Hiram, ndiamenyaga nĩ ndaraca yakwa ndĩratema, no ndioĩ he mũthenya ũgakinya nyone barothi. Tondũ niĩ nĩ njugaga barothi nĩ Musa wa gwitũ, nĩ Musa, tondũ nĩwe watũkĩririe mũrĩmo ũrĩa. Na ngakena hĩndĩ ĩrĩa nguga barothi nĩ Musa, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Musa anyitire ciana cia Isiraeli acikĩria mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ, thũ iria ciamaumĩte thutha Ngai acikunĩkire na maĩ. Rĩu nĩ njũĩ thũ iria ciothe tũratũraga nacio Ngai nĩ acikumĩkĩte na maĩ, na gũkũ tũrorete tũtigacoka na thutha, nĩ tondũ tũtirĩ twaigua ciana cia Isiraeli nĩ ciacokire thutha nginya ũmũthĩ. Koguo nĩ tũgĩai na wĩtĩkio tũtigacoka na thutha. Mostly niĩ hakwa ndĩna wĩtĩkio ndigacoka na thutha, na ngakenera Ngai nĩ Francis kũigua, tondũ niĩ ingĩirwo no njokanĩrie ciringi ĩngĩ ikinye mirioni 3 na kĩu kĩarĩ kĩroto, ona ndiarĩ na ũndũ tocio ingĩciria. No ĩndĩ niĩ nĩ ngenete, ngakenerera andũ a diaspora, andũ a Kenya, barothi, ngakenera nginya Ngai wa moya tũrĩa mwendete na tũrĩa mwĩkĩte maũndũ ma magegania. Niĩ no nemwo nĩ kũmũrĩha, no ĩndĩ Ngai mũtũra muoyo nĩ njũĩ nĩ arĩhanaga, na akũmũrĩha igũrũ rĩa mawĩko marĩa mothe mwĩkaga. Barothi Ngai agũkũrĩha igũrũ rĩa mawĩko marĩa mothe wĩkaga. Ithuĩ no twage kĩndũ kĩ mĩhuko-inĩ itũ tũngĩkũhe, no ĩndĩ kuna irutu kwĩra, ona to iruka kwĩra tu barothi Ngai akũrathime, kĩu nĩ kĩiganĩte. Mũndũ ũrĩa angĩkorwo kĩaria ũru against barothi, harĩ niĩ ta niĩ no njigue ndĩ ũru mũno, ndĩna ruo mũringĩ mũno, tondũ nĩ njũĩ harĩa barothi atũrutĩte. Atĩ ũyũ nĩ Francis araigua haha, ndioĩ nĩ akaigua, ndioĩ nĩ agakira mũthenya ũmwe tware ũguo, tondũ rĩu nĩ arathiĩ agĩtwaraga wega. Ngai ena hinya na nĩ tũĩ Ngai no egũtũtwara mbere, na no egũthiĩ na mbere gũtwĩka wega. Koguo Ngai wa muoyo amũrathime, kwambĩrĩria diaspora Kenya nginya na gũkũ. Ngai amũrathime na tũrĩa mwendete. Barothi Ngai agwĩke wega, ndũkanahũahũe gwĩka wega wa Ngai. Na rĩrĩa ũgũkoma ũgokĩra ũgeciria atĩ ũmũthĩ ndigwĩka ũndũ ũcio, nĩ ngoma arakũhunjĩria. Na rĩrĩa ngoma akũhunjĩria nĩ aingĩra thĩinĩ wa mũndũ gũgũ-test faith yaku ihana atĩa, no ndarĩ hĩndĩ akamenyita barothi. Ũgũtũra wĩ mũrathime, kĩrĩa gĩa kũhwĩrĩrĩra Ngai agakuongerera, harĩa wathiĩ warika thĩ Ngai agakũinua igũrũ. Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega mũno makĩria, na nĩ tũmwendete mũno andũ a Barothi TV na andũ a Barothi family. Tũtũrie wendo ũcio nĩgetha ona barothi angĩgatuĩka onake no tũmũnyitĩrĩre. Gũtirĩ mũndũ tangĩnyitĩrĩra ũngĩ, ona ithuĩ no tũmũnyitĩrĩre, nake Ngai agakene matu-inĩ. Ngai wa muoya mũrathime. Okay, na gacokia ngatho atĩ to maũndũ macio mothe tũraria Francis akĩiguaga. He hĩndĩ twatũraga twaragia, no ndaraigua kĩndu ona atũgĩtheka karingu nĩ mũndũ ici thekire ũguo. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ aratũigua na tũgacokeria Ngai ngatho. So Francis, karibu sana. Tũgacokia ngatho kũrĩ Ngai na andũ arĩa othe mamũnyitĩrĩire makĩraise over 3 points. Horo-inĩ wa Francis yona ndieragia nyonaga tarĩ kĩama tũhotire kũraise mirioni 2 angana na thikũ 2. Within 2 days twĩ na mirioni 2. So we thank God for you na we nĩ ũgũtũra. Mbere nĩ kũmũgeithia na kũgũcokeria Ngai ngatho nĩ anginyĩtie, ti wendo wakwa no nĩ wendo wa Ngai na wendo wa andũ arĩa othe marũgamire na niĩ, na ngacokeria barothi ngatho. Mũndũ wa thĩ no ariganĩrwo nĩ wega, nĩ kawega anekwo, no Ngai ndangĩriganĩrwo, nĩ arathimaga mũndũ. Ndĩracokia ngatho na ngakena mũno mĩaka 5 itakũigua
na thaa ici nĩ ndĩraigua ngera Ngai nĩ thank you mũno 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 ngera Ngai nĩ thank you mũno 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 na ngakena mũno ngacokeria andũ ngatho arĩa marũgamire na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria nginya tũkinyĩte nĩ ndĩraigua ngoro yakwa ĩkenete mũno mũno tondũ ona no ndigwe kĩrĩa ingĩka na no njage nginya ciugo cia kwaria no tondũ nĩ kũrĩ Ngai na nĩ kũrĩ Ngai ũrathimaga mũndũ rĩ niĩ ndamuoera kĩrathimo kĩa Ngai maũndũ mothe Ngai nĩ ũroraga mũndũ na no akũgerie one kana nĩ ũgũtoria karũgano gakwa nĩ kanene no ngĩthi pore pore nĩ kuga nĩ ndambĩte gũtiganĩrio nĩ andũ aitũ makemena twĩna mũtumia makiuga maũndũ maingĩ nginya ona itangĩhota gũcokera no tondũ Ngai nake nĩ endaga akegocithia kana kaũndũ agagwĩkĩra kaũndũ nĩguo mũthenya ũmwe ũgacokia ngatho andũ magakũmena no nĩ kũrĩ Ngai acokagĩria mũndũ ngatho na nĩkĩo ndĩracokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ barũthi na andũ arĩa othe marũgamire na ithuĩ Ngai wa muoyo mũrathima ciugo ciakwa no njake kaũndũ no tondũ nĩ kũrĩ Ngai rĩ ndĩracokio ngatho na ngakena mũno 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 thank you. Thank you na no ikare rĩu nĩgetha andũ mone gadget ĩyo nĩgetha arĩa matahotire kuona atĩ nĩ wekĩrirwo gadget ĩrakũhotithia gũkorwo ũkĩigua mamenye rĩu atĩ nĩ wĩiguaga nĩ kuona ĩyo nĩyo gadget ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Francis ekĩrirwo gadget ĩyo nĩ ĩra blink tondũ nĩ yakĩtio rĩu ekirwo surgery he ĩrĩa yekĩrirwo thĩinĩ na he gaka gekĩrĩtwo nja ũguo kau gekĩrwo ga thĩinĩ ndũgĩeterera hone nĩgetha ĩno ĩ nja nĩyo ĩikarire ngĩgoka yaumaga UK so rĩu kau nĩko karahotithia korwo akĩigua kagenja communication na karĩa ge thĩinĩ na ũguo akĩona gakĩrĩ ũrĩa gakontrolagwo na gagĩthiaga karevorizetwo nginya akinya handũ atĩ rĩu nĩ arahota kũigua wega biũ na ona thauti mahote kũmĩiganania wega na Ngai witũ nĩ amũhotanĩire na yes na ndikana ngekota kuonekana kenyongerere ũtheri ndikana ngekota gũkona wega ndame gatirĩ clear mũno. All right, sawa tikiri horo. So thank you so much. So thank you muno Francis na Ngai nĩ egũkũrigita. Mũthĩ kĩndũ kĩa torigiti wa Ngai wana thĩinĩ nĩ kwĩ hĩndĩ Ngai atũrigitaga no tũtiramenya hĩndĩ wĩiguano wahona rĩ ta wĩũrie Ngai arakũrigitaga thaa cigana no gakũrigitire wĩtoro ũtekwĩigua ũguo nĩ wega kwaga gũtetia Ngai tũmwĩhoke na ona rĩngĩ nĩ arehaga kaũndũ gũtuĩka Ngai ndageragia mũndũ no ndagiragia ũgerere kĩgeranio-inĩ ndangĩkũgeria no ndagiragia ũgerere kĩgeranio-inĩ na maita maingĩ hĩndĩ ũragerera kĩgeranio-inĩ nĩ hakoragwo he haritũ tondũ no ũremwo nĩ kũ understand nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere rĩngĩ na rĩngĩ ona nĩ ũkũmwagĩra kĩene hĩndĩ ĩyo ũragerera kĩũndũ kĩu ũragerera no andũ aingĩ matiũĩ harĩ kaũndũ karehagwo haha mbere yaku wona wahotana rĩ ona kĩgeranio gĩkĩ kĩngĩ nĩ ũkũhetũka mũndũ ta Alice nĩ atumia aingĩ mũno manora Virginia ndioi korwo niwe wari kiũndũ-inĩ ta gĩkĩ kana gũtuĩke niwe wahanaga Francis ũngĩ magaritio ona tũtakinyĩte tũtandatũ ũngĩ magarĩte tende so tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gĩko kĩu na Alice ĩkĩte ti atumia aingĩ nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ atumia atĩ no ũrũgame na mũthuri waku ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ me maritũ tondũ ta wĩikie kĩratũ-inĩ wĩyũrie ko nĩwe warĩ hau ũngĩendia mũthuri agũtĩrĩtie atĩa rĩu ũguo nĩguo Alice ekire na akiuga ona andũ mamũrega ona arata mamũmena kũrũgama ithenya-inĩ mũthĩ Ngai nĩambĩtie kũrĩha Alice na nĩ ũkuona mũthenya ũngĩ nĩ arasponsorwo gũthoma driving school na tũrakĩmũtwara twĩna wanyambura na tũgacokeria Ngai witũ ngatho Ngai nĩ amwĩkĩte wega na nĩ njũĩ family ĩyo nĩ kũrathimwo ciana ikĩnyitwo igĩthiĩ na mbere na gũthomithio tũgacokeria Ngai ngatho nĩguo ũngĩathomithĩrio mwana Alice ũkirĩrĩria nĩ ũrĩ Ngai so ndĩ mathiĩ na mbere na gũkirĩrĩria so ngwĩciria mũndũ ũtarĩ kĩona ũcikũ nĩ wega ndũrĩrwo ũcikũ kana mwana nĩ akirire nĩgetha akĩgeithanie hena na MERAB no Masi nĩ hĩngĩcanagia Masi na MERAB ngwĩciria nĩgetha mageithanie
na wona marikia kugeithania ndimwire ure tugwika hau hangi na thengiu muno ni ndiona already ni mureko na itamwirite mundu gwitwo Felicia Hutchinson Ngai witũ kũrathime muno nduri wa kurugama ithenya-inĩ na watũma ciringi 5,000 Ngai witũ kũrathime mundu gwitũ ni kumwira mbeca iria ndenda twethe tondu o family haha ni ngwenda gekue at least 10,000 cia thigũkũ na ithuĩ tũrarũgamĩrĩra ithenya-inĩ rĩa kũmahũra mbica free no tũroiga no twende mũmamountĩre koguo maundu megie makeup na uguo horo wigie mounting mumekire uguo na of course giriko miroga uguo family girito ndi giriko miroga mere maundu ma mounting na kirio tukuhura bica free ona nituhurite amwe na icio ingi komishirogamirire thiguku so nigugikirwo ithabu riu niga tumenye turabatara mbeca cigana tungekoima haha so riu ri guko turi ingi muno ngehira na ndĩreciria hayayaya ũngĩrũgama haha producer a twist camera ĩrĩa rĩ macĩrĩ rũgama haha producer a twist camera ĩrĩa ũhote kũgeithania kĩrĩa gĩatũma ndeithie mũndũ gwĩtwo Macĩ na muthenya wa umuthi ni tondu akoretwo rugamite ithenya-inĩ rĩa MERAB maciona niwe wanjethire ti MERAB na Macĩ ndarĩ akua ngoro niwe nduire ndumite na ndimurihaga kuria guothe atuire athiete ndimurihaga agathie nginya na kuria gwitũ Mũrang'a kundu gwitagwo Mũnunga Gacarage gwetha cukuru cia ciana cia MERAB haya makoi mahau magathie ningi na Ivasha gwetha cukuru mathiũrũrũkĩte gũkũ guothe na ndarĩ arekia mũndũ gwĩtwo MERAB nĩ kũrĩ arata no ũyũ nĩ mũrata wa bata na nĩkĩo onake tũrũigire akorwo inclusive nĩgetha arũgamĩrĩre mũndũ ta Lilian ũrĩa wĩ kũrĩa diaspora no kesi yao nĩnjũ nĩ gũmĩhandũ tofauti tondũ ndagĩtarire magĩcoke nĩgetha tũgĩcokerie Lilian ngatho andũ aitũ ndirĩ ndamuona ũguo no wega mũgĩcoke tũcokerie Lilian ngatho to niguo twariganite twathika mamu wanyu kuria Kitale ni muguka tucokerie mami wanyu kana tucokerie Lilian ngatho ndikiri ndona gathimu na niguo twakiriganire haha mutigake kunguithia tondu ni twagithire nginya Kitale kana mutikariganirwo kuria Ngai amurutire ndi ndona gathimu kuma hindi yo na niona muno ti ni ndeithike ndenda tucokerie ngatho Lilian uria warugamire ithenya-inĩ mamu wanyu kuria gaf akinyita mamu wanyu na agetigirira ni ahota kumobilize andu kou at least tumucokerie ngatho so please jathai na gitio kinene riu riu kire getuma ngiteithie mundu gwitwo Macĩ maita maingi ni ngoragwo kamera ni riku ahuthire kamera iria riu ngiaririe na mutira mongegwetirio kamera tu so Macĩ geithania. Okay, we mwega mwirorori wa Faroth TV. Hamaritwa makwa njitagwo Macĩ na mwathani ni muhonokia wa ngoro yakwa. Ndahonokeirio platform ino ya Faroth TV. Koguo ni platform ina tumaundu twingi na twega na twacokeria Ngai ngatho ni undu wa undu ucio. Umuthi ni muthenya munene uria tucokete hari ngi gucokeria andu ngatho. Kuma day one ria twokire thiini wa platform ino ya Faroth TV tuyuka tukimuhe mateta maitu turi andu mari na ngoro cinamite muno makiria tukageria kuroria niko tungithie no Ngai agituhingurira platform ino ya Faroth TV ni ndageretie ingi no ria hanyukire guthikiriria ni Faroth na ngakenera Ngai ni undu wa undu ucio tondu ona nie ni mandiari no hota guteithia MERAB fatoria fataraga ri ni wangirite na nikio iria bidire njuke njothe mundu ta Faroth nake Ngai akimuhe grace ya gututhikiriria akihuthika agituika wa gukinyira andu ta inywe online families no cio ni undu wa magegania ti undu wa kawaida kumurehere mathina manyu mutitoe mutio kuria tumite na mugatuika gutu trust mugatuika gutunyitira na indo cianyu na mahoya koguo nituge ni tha cia Ngai twamwe amuririkane Ngai twamwe amwika maundu mega mutikananyihanyihirwo mutikanage na Ngai atwarane na inywe na mbere ne tukire Ngai ni wega ona twiko kuongera mihuko yanyu nigetha muthi na mbere na gutunyitira ona aria angi turabatara nijue tutitigite guka TV ni no ya Faroth maybe kuri ona mundu ungi handu hangi urethugunda na nima ni mwaki ona uria Faroth ekite nituge ni tha cia Ngai nake kumuhe grace ya kuhota gutunyitirira koguo mutwike akurathimo. Right. So thank you so much. Shiko Eko. Jugire njiterwo Shiko. Ni athire. Shiko ni utugoithagia muno. Hiram ndimenya hau ni atia hathiaga.
tondu andu aya ni makomplainaga ni undu wa ciku muno na menya ndangĩũrire ihinda ta rĩrĩ onokorwo mwana nĩ ekũmumuonia nĩ anaga mwana ndagĩka igĩrĩ akageithania aneka ũguo maita maigana ũna na tondũ andũ aya nĩo manatũteithia na makarũgama na inyuĩ-rĩ sometimes nĩ wega ũkamwarĩria onokorwo no ndagĩka ĩmwe-rĩ mwana ndangĩgiria geithanie ĩni mũrore hau tondũ andũ aya-rĩ andũ aya no mathomaga tũmaũndũ ũguo nĩ ũgwati mũno ũĩ harĩa mamũrutĩte so nĩ atũgũithagia mũno kaba kuga ũguo tondũ tũtingĩthũra nake gĩcokia ngatho tondũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa mangĩkiuga magunĩkĩire o hau so ndikĩũĩ kũrĩa gĩthire no Ngai witũ no mũhokeku rĩu hau twakinya nĩ hega na ndĩrenda Davis nĩ ũkũni excuse kidogo nĩgetha hũthĩre gĩtĩ kĩu gĩaku nĩgetha ngaribishe mũndũ ũkugĩte no wende gũkorwo part ya igongona rĩrĩ na itanamũkaribisha nĩ wega mwĩroreri ngwĩre nĩ ngwendaga tũgũrĩre andũ aya thigũkũ na o family twĩna family cigana Morin ndiĩ kana wĩna list yo producer ndiĩ kana wĩna list yo nĩgetha tũmenye twĩna family cigana that is per family kwĩna family ya Hiram kwĩna family ya Alice family ya Baba Rachel icio nĩ family ithatũ family ya Virginia family inya Kamondo family ithano hena Merab family ithathatũ na mũndũ gwĩtwo njĩtĩkĩria ndĩma include mena masi hamwe tũma include mena masi hamwe ona gũtuĩka masi citiragwo na gũkorwo kando tondũ ithenya rĩrĩa plate rũri-inĩ ya ngwĩciria ona gũkorwo wĩ kando reke masi akorwo kando na Merab akorwo kando icio nĩ family igĩrĩ tofauti tondũ ithenya rĩrĩa masi aingĩrire ngwĩciria nĩ ingĩtũire njũrũraga ona ndikana ingĩgeka show so Ngai witũ akũrathime na koguo ndĩreciria atĩrĩrĩ ithuĩ ta Barũthi wa Thayũ TV tũkũmahũra mbica free so mbica yothe kũhũrwo andũ aya ciothe tũkũmahũra free tũtikũmarĩhia ona kĩmwe no tondũ mũndũ wa makeup nĩ tofauti na mounting nĩ tofauti nĩ tũkwĩhoyaga mbeca ici cikũrutwo akorwo cikũrutwo 20 thigũkũ ĩkorwo ya 10,000 na ũhoro wĩgiĩ kũmaunti mbica nĩ inyuĩ mũramamauntĩra kuhũthĩre ngiri icio ingĩ 10 that is mounting na makeup na maũndũ marĩa mangĩ mangĩkorwo ho ũguo thĩinĩ wa family ici rĩ harĩ ciringi ngiri 20 twĩna andũ family mũgwanja ũguo icio nĩ ngiri 140 no cingĩingĩha nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgũcoka tũmahandũ baadaye tondũ mũtaka mũndũ ahota gũkĩnjĩra rĩu Barũthi mabathi iria cigũkarĩra Warazo Jet so na kuguo ndĩrenda ciringi ngiri 140 kana hiyo 150 na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima nĩgetha ihote kũrũgamĩrĩra family ici ciĩ haha na ona ingĩenda 150 tondũ Virginia ndingĩmũiganania na family ici ingĩ Virginia akĩrĩ na family nene tisto kĩmũhe ngiri 20 na 10 rĩa mbica at least ũguo cingĩũka 150 nĩ wega Virginia tũngĩmũhe ngiri 20 bado hatirĩ wĩra harĩ we nĩ ũndũ wa family nene na nĩ tũkenagio nĩ family ĩyo yaku Virginia tũkenaga nĩ family ĩyo so tũgũbatara ciringi ngiri 150 andũ aya mũmahete is it millions of money millions of money Hiram millions of money but a couple of millions of money Virginia millions of money ona Merabu ona Kamondo mbeca iria na heo ti nini na koguo ndenda twĩkĩre namba ĩyo haha kũngĩcoka gũtuĩke atĩ individual mũndũ wĩ hau no ende gũ-support andũ aya kĩvyao na arĩa angĩ othe twanateithia tondũ tugire ũmũthĩ aya mokire kũrũgamĩrĩra andũ aya othe twanateithia tũtingĩhota kũmahe haha matingĩiganĩra haha so nĩkĩo tũchuzire andũ anini na tũtinagĩchuza atĩ tuonana na Virginia mũno atĩ ndoiga ndĩmũrehe aca tũchuzire random arĩa megũka kũrũgamĩrĩra andũ arĩa othe twanateithia so how can I send my help bas rĩu rĩ namba nĩ ĩno 0798 008 008 0798 008 008 so thank you so much 0798008008 gatugeri gũgĩkona na ihenya tũrĩkĩrĩria hena mũgeni ngũ expect oke no ndakambe gwĩtwo ndagĩka ĩmwe tu tũkorwo twakinya at least tũkĩrĩkĩrĩria ũguo na Ngai nĩ ekũmũrathima tondũ ndamenya nake nĩ ngũiguĩte ta hena kaũndũ ekĩte tũtiũĩ
no nĩ ekugĩra haha na ngwĩra nĩ ndĩkĩrĩ aratega na ndigĩtwaranaga na arata o ũguo nĩ ndĩ arata mahotaga gwĩka ũndũ na ndĩmagwatagia ũngĩcera na mũici ũtuĩkaga mũici ũngĩcera na mũrogi ũtuĩkaga mũrogi ũngĩcera na mũndũ wĩkaga wega wambagia gwĩka wega na we nĩ njũĩ nĩ tradition yake gwĩka wega no nĩ anjĩrire he ũndũ egũka so no menya mũndũ ekwa ũndũ ũka ndũngĩthira ũkĩinsist nĩ atĩ aroka ũcio nĩ egũka haha tũigue ũrĩa njũĩ nĩ atĩ etagwo Mr. Maina na nĩ wa Marina Realtors Limited no macio mangĩ nĩ egũka tũkĩmenye aroka atĩa nĩyo na hecimu thaa ici marorio woka atĩa ũkuĩte kĩ wĩna kĩ so namba ndaheana hau producer nĩ mũkũnjĩkĩrĩra namba hau ngũcia screen-inĩ na nĩgetha tũhote kũhũthia wĩra ũyũ na ihenya mũno makĩria ndĩna ngiri igĩrĩ haha cia Dorcas wa Njirũ thank you may God bless you so much ndĩna ciringi ngiri ĩmwe ya Perpetua Ngugi may God bless you so much Eunice Iboro ndĩna 150 ciaku 200 ma Tabitha Kinyanjui hena ngiri ndio no watũma may God bless you so much na tugithiĩte wega mũno makĩria so ngwenda twĩke kaũndũ gaka na ihenya eroreria Barothi wa Thayo TV marĩa mangĩ mothe twanaruta ũmwe fundraising tũreka tũragũrĩ andũ aya matiroĩ ndĩrametaga tũmagũrĩre thigũkũ na nĩgetha marũgamĩrĩre no kũngĩkinya hihi he mũndũ itanarehe haha na nĩ ũĩ twanamũrehe haha na agateithĩka no mũikĩrie gathigũkũ kivyako iyo nake nĩgetha agĩ feel represented na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima mũno makĩria ndĩa kwandĩka balance ĩrĩa yuma thimũ-inĩ no nĩgetha tikahĩngĩcanie mathabu very good yes so tũgwĩka kaũndũ kau na ihenya mũno makĩria na thank you mũno kũrĩ arĩa megũkorwo makĩnyita itemi kũhota kũrũgama na family ici nĩgetha magĩe na thigũkũ nĩ tũgwĩka maũndũ maingĩ ithuĩ twĩkenie tũthiĩ vacation tũthĩnje no hĩndĩ ĩrĩa warũgama ithenya-inĩ rĩa andũ ta aya rĩ makaigua tondũ mũtahira mũndũ eteire atĩ amũrehere thigũkũ hakuna probably ona andũ ta ALICE tondũ challenges iria mũndũ akoretwo agereire rĩ gĩkeno gĩake nĩ gũkorwo health na muoyo so Ngai witũ mũrathime mũno makĩria namba nĩ ndaheana hau ĩtĩkĩra kũingĩra mũhuko onokorwo matano mekuma kana ngiri kuma twethe ngiri 150 tugayanie andũ aya nĩgetha maigue me sawa na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega Barothi hata we include upewe sikukuu asa rĩu hau niĩ ndingĩ include tondũ kĩnyũthi ndĩenjaga nĩguo Kamondo anjĩraga ũngĩkinya kwa mũndũ ũkũigua kivyake nĩ ekwenda kũgũrĩra thigũkũ kivyake nĩ ekũnjĩra no ndiendaga kwĩgweta tondũ nĩ ta hĩndĩ ĩrĩa ũra-worship Ngai weheragia ũmũndũ ũgakorwo wathiĩ Ngai ũtarĩ na ũmũndũ ũgathiĩ atĩ no Ngai tu so rĩu niĩ na niĩ rĩrĩa ndĩrateithia njĩraga Ngai ndĩ harĩ we tondũ Ngai atua gũkũrĩha arĩhaga nginya 120% rĩu arĩa merĩhaga nĩ mahĩtagia tondũ wĩrĩhaga handũ ho ngĩreka Ngai akũrĩhe tondũ Ngai akũrĩhĩte rĩ Kamondo Ngai akũrĩhaga ũgaoka kĩrathimo gĩũkaga na mũkubio wathiĩ gwake na icembe wathiĩ gwake na icembe rĩ okaga gwaku na itinga bas ĩni so nĩ wega kũreka Ngai akũrĩhage tondũ we marĩhi make rĩ no kwandĩka nginya ceki kana agatũma bengi direct bengi ti kĩnini so na nĩ tuonete mawĩko ma Ngai through gũteithia na tũtekwenda kũheo ithuĩ tondũ Ngai nĩ agĩtũrathimaga so thank you so much nĩ ũndũ wa kaũndũ kau Vero Gaps ndanyita wega na ndigĩkarĩria haha no ũngĩigua nĩ ũgũka kando ũnyone rĩ no ngĩthũra thigũkũ so may God bless you so much so Charity Muragano watu mashiringi 500 Grace Wajino watu mashiringi 500 may God bless you so much thank you turabatara ngiri 150 nĩgetha tũgũrĩre andũ aya thigũkũ na tũmamauntĩre mbica ciringi ngiri 150 nĩ gũkorwo ciĩ njiganu ũgaikwo wĩ hau na no ũhote gwĩka ũguo thaa ici ũka nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ macio ALICE nĩ ĩroneka nĩ tungũhĩte ũgatuĩka kuma stress ciathira nĩ ũroka wega nĩ ũroka wega hingũrĩra hau nĩgetha ikare hingũre yes so no tũthiĩ twega mĩrĩ ndicio 500 nĩ cioka Ngai witũ akũrathime mũno na ũmenye andũ aitũ nĩ tũmwendete ona inyuĩ andũ arĩa kũrĩ hingũro rĩũka thiĩ harĩa very good so no tũgĩthiĩte wega mũno makĩria namba nĩ ndamũikĩria hau thank you mũno Felicia Hutchinson ciaku nĩ ndaciona Ngai witũ akũrathime mũno makĩria aiko wĩ hau na biũ nĩ ũramenya na ndwĩhota nginya gũka vacation wĩ nja wa bũrũri no ũhote kũrũgama ithenya-inĩ rĩa family ĩno yaku ũmenye ĩno nĩ family yakwa mũrahe thigũkũ so hei family yakwa thigũkũ na family yakwa ti wa Nyambura
family itu nake no so mwetekera kuruta kanyamu nigetha tuhe family no thiguku ona inyungu igwe ni mwahota kugura thiguku Kenya ati ono koti andu anyu mwatu na ni wega tutofauticake guteithia andu aitu na guteithia andu angi Ngai akenaga riria turateithia andu angi ona ungitura utumagira mundu wanyu kanyamu Ngai no age kuona tondu urenda wa mutumire we akire waguo ni kumutumira no ngikahunia mundu ungi na mundu ucio mutiita inuo Ngai ni akurathimaga so ndukahinge hau Cynthia Batia ndona ciringi 200 may God bless you so much he mundu atuma na Abza ciringi 500 may God bless you so much na Kamondo ndrori purity kuna tondu ni onairwo microphone ri merage kuria purity yari ni ndi gwada kwaria ciene taguo mwakeigwa beauty ria guka heari koguo hindi nge ndikamutigai okay no gwa twirite i ikira igoro ihiga utigacoke thutha na ndiramenyithio kuri ona keki igukirengwa kuri ona keki igukirengwa ni undu wanyu ndiratiga kwa hinguro gukahingwa ndiramenya kurathie hingura fiu completely ngorogwa so atugithiete wega muno makiria so 0798008008 0798008008 Murigo tutabitha kerako 200 may God bless you so much Fidelis Mudhafa 1000 may God bless you so much nije kuria nduthigo kuno mekuhuthira nginya 100 nginya 200 vacation nginya 500 ciguthirira kuria twathiete na Virginia maini ona imagine kwaje ithiragira maini otondu wa ugo rarikira maini kuria beach ni no ugo ukorwo gitio mbeca so itikira tu gutuhe ka portion ka mbeca icio nigetha na Ngai aturia kugitirite na kuririkanaga twaiguire wega na aga gucoka mundu kuu kwena Ngai Kamondo ndudetere ona ni ngathi tugathambira hamwe nao aria matathire tolo kono swimming pool inde akwa atiriri kehidi bahari ya hindi kehidi Ruse gathigia ngiri ni oka Ruse Bataro ngiri ni oka 500 kuma kuri Agasta Batai tuthire wega Phoebe bro ngiri ni oka thank you so much andu machangamkire Jenny Macharia ngiri 3 ni cioka Monica muri 500 ni moka may God bless you so much tuthiete wega pio tuthiete pio Merab atoeleso stakemani no amenyekirite leso niki tutwire tugutaririe hiyo leso tunajua kwa nini stakemani ndo kona amenya uria kurathi ni marasi ndwire uria kurathi guko cuka ukire Phoebe George thank you ni ciakinya Ruth Mugi igana ni rioka Susan Thoita 500 ni moka God bless you so much tuthie na mbere ngiri 150 nyingi tungichangamka inyuo ithuothe twi haha mbeca icio ni cigana ona ihenya twanaikara hana Virginia tukona ngiri 600 twanaikara na Hiram muthenya umwe tukona ngiri 800 twanaikara na ALICE thiku igire tukona milioni 2 umuthe turenda thiguku imagine thiguku tu ngeni andu aya njigua family yakwa ni yaiganira na korwo ndi na tubeja ona ingi makenirie itakumwira no tondu ni ciana cia nyumba ndu mwitikire tunyitane ithuothe o uyu arutire o uyu ungi arutire o na Ngai witu ni akumurathima so tuthiete wega muno makiria ira mudero ugire ciko na nema thank you no cio igwaguo no mere maina thengio mundu agira mundu ndungigwo mundu waku akiuriria na wikaire thi na gwaku niwe ugaga gira mundu tigire ni aneana murehe haha umwe ariria ruriri yes okera amuka endea muti wako gira mundu waku andege kana ni ngugira wanyambura ni atia ni so 0798008008 Avril acha kuchezea hapo ndio uchezee na hapo ndani so 0798008008 ekuruta Isaac Ng'ang'a so thank you so much kuri ari yothe na twitikire gutuma handu hamwe please riu he watumira Virginia
Rĩu rĩ nginya namba ya Virginia nĩ horu. They have sent 2,000 through CEO Virginia, she will give you barothi. Aca kei tũtũme handũ hamwe nĩgetha twarĩkia twĩke mathabu macio ũcio thire. Twambia gwĩka ũguo rĩu nĩ tũkũthũkia ũhoro. So thank you so much. Virginia nĩ ũgũgĩtia thimũ ngetha ũcisukume. So 0798008008 Alice Wachira ngirigene cioka Faith Jimo 300. May God bless you so much. Teresia Gekwet 100. Esther Kamwende 300. Ruth Moge 100. Susan Leita 500. 450 from Lydia Jerry Rufus. Thank you so much. Tuthiĩte wega mũno makĩria. Turenda kũgũrĩra andũ aya thigũkũ na nĩ njũĩ thigũkũ nĩ kuonekana nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Eko wĩ hau na wĩna 10,000 na no hote gũtũikĩria wĩna 5,000 wĩna 20 nĩ cia thigũkũ. Tutirakwĩra atĩ he mũndũ mũrwaru haha. Tutirakwĩra kwĩ mũndũ ũrenda gũteithio. Turenda kũmethera thigũkũ nĩgetha andũ othe magĩkũngũĩra thigũkũ ya 25 yao tũkorwo tũmetheire gatene tondũ nĩ njũĩ nĩ makariganĩra tondũ maita maingĩ mũndũ akorwo akĩhang'ania na mbathi cia kwao. Thigwa mũndũ wa Razojet. Ũhoro mũnene. Nĩ njũgũ wakwa wĩgũthĩte harĩa tea room. Ũkoya cia gũthiĩ kũ? Razojet. Razojet Kamalu. Kamalu. Ũguo ũkoya cia kũrĩa Mathira. Mbarĩji ũndũ mĩthiĩre yakwa ĩgĩkoragwo ĩrĩ o mĩritaritũ. Tũgĩthiaga ya mũndũ ũmwe karĩhwo goro. Ya mũndũ ũmwe karĩhwo goro. Nĩ ndĩmenya ndigakĩũrĩre njĩra. Akangai nĩ mũhaka kũigire gũtũra na ndereba waku. Maitũ karanja. Ti andũ aingĩ tũngĩhota kũrĩha matereba. Ti andũ aingĩ mangĩhota gũtũra na matereba tũmarĩhage. Hoti hahũthũ. Ngai atũthũrire gĩthima na akĩrehe ndereba. No mwĩhoke kwanja. Ndakwĩra. So thank you so much. No tuthiĩte wega mũno. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. So 0798008008 nĩ njũĩ we nĩ ũkũrĩa thigũkũ, nĩ ũgũikara wega, nĩ ũkũgũra karinda ga thigũkũ, nĩ ũkũgũra mũgutho wa thigũkũ. Andũ aya nao rĩ no makene mũno makĩria, no tũremwo nĩ kũmagũrĩra nguo, no tũhote kũmagũrĩra mũtu wa ngano na maguta. Oje maguta magĩte goro ii. We no tũhote kũmagũrĩra mũtu wa ngano na maguta. Mase Moshiri ciringi 200 nĩ cioka. Elizabeth Iboguo 300. Rosemary Zenge 200. Mary Mwangi 300. Magana merĩ mangĩ nĩ moka. Alice Kariuki 300. Hannah Mura 500. Na no tũthiĩte wega mũno makĩria. Joan wa Njirũ Mũcina 500. May God bless you so much. No tũthiĩte wega mũno. Isaac aliachiwa nani? Isaac ya gũkũ onake no ekũrehwo ha. Tũikare o hau twetereire. Isaac no aroka ekũrehwo ha na nĩ mũkũmuona. Tũngĩtiga Isaac mũrera tũmũtige ku. Asha Isaac ya gũkũ. Baruthi da confirm nĩ ngũgwĩra. Tikinyete. Okay, sawa. Very good. Enda ukae pale na mam. Sawa. Yes. Isaac no pilot by the way. Wa Hiram na Shiko. So thank you Susan Muthoni na arĩa angĩ othe marathiĩ na mbere na gũtũma. Ngai witũ mũrathime mũno makĩria na no tũthiĩte wega. Tũrenda ciringi 100 rĩa 150,000 weko wi hau na biũ no hote kuheana 20,000 ciringi 10,000 ciringi 30,000 uge barothi family yo yaku ndamihe 30,000 kuma ngoro-inĩ yakwa nigetha uhote kumagũrĩra thigũkũ no tũkene mũno makĩria na Ngai witũ mũrathima mũgĩka ũguo. So namba nĩ yo 0798008008 0798008008 na Ngai witũ mũrathime mũno makĩria mũgĩka ũguo. Nĩ tũĩ andũ aingĩ tũtirama notify no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ akoragwo ikũmbĩ rĩake kwĩragwo gĩkaga atĩa Kamondo ikũmbĩ rĩake rĩkaga atĩa rĩtiagĩtie. Very good. Ikũmbĩ rĩake rĩtiagĩtie. So cokeria Virginia na Kamero. Virginia no he kaũndũ ũkũmeraga tũgĩthiaga na mbere we ndũthiĩ na mbere na kũmahe ũhoro nĩ tũgĩkĩroraga haha ũrĩa maũndũ megũikara. Okay, thank you Virginia wa Ngali TV, baruthi wa thayo. Ndiramutambura inyuothe na sababu najua mumeingia mkiwa wengi kabila zote, we are international. Kwa hivyo God bless you so much and tumesema ni asante sana sababu tunajua kama sio nyinyi kuitikia kutumika na huyu Mungu sijui tungekuwa namna gani, but we look the way we are and I know you are so happy
sababu nasikia mimi sikujua kama ningejua kuna sikukuu. Najua Virginia Wangari TV ningekuwa nimeannounce kitabu sana. But I was not aware. It was a surprise. It was a surprise by the way. So thank you very much Farothi wa Thayo because of that surprise. Sijui kama mlipanga na Wanyambura mkaona hiyo maono mazuri. By the way niko na kibeti ya Wanyambura. I was given that it only that sikujuaga kama naingia hapa niko nayo. I will deliver it. Kwa hivyo asanteni sana. Na thaici ugo twina ngiri 26. Wow. Twina ngiri 26 so far ugo thi na mbere na gweka uguo na Ngai witu ni ekumurathima muno makiria twina ngiri 26 ugo twatigia ngiri 124 atigia ngiri 124 nigetha tukirikiririe so iko we hau na no wende kuguria family ino thiguku mweka ni guoyo turenda ngiri 150 nigetha tumagaya ni yothe nigetha mahote kuinukira na thiguku na thengio kuri ari yothe waigana wa meri wa matano wa ngiri wa ngiri igero wa ngiri thano wa ngiri 10 wa ngiri 20 thina mbere na gwika ati nigetha maundu manyu mothe honake Ngai akimarore. Wow, kwa hivyo tunasema tumeshukuru sana sababu sio watu wengi sana wanaweza tufikiria mafikirio kama hayo. Tuko na watu wetu, tuko na watoto wetu, tuko na our own parents, lakini tunashukuru sana. We are so humbled, we as Farothi wa Thayo family. Na tunashukuru sana, hata nimeshangaa sana kusikia now 2 weeks to come Farothi wa Thayo unazaliwa. Kwa hivyo nimesikia hapo unaona hapo umebarikiwa. Na nikasikia hata kama nitasikia wivu nikasema you are there expectant. Muniite Virginia. So kwa hivyo in case unajua hatuwezi sema kabisa kuna wakati unakuaga umebeba MERAB hata pale hata kama ulifanywa scan kuna wakati unaendaga unaambiwa ni boy inakuja ni girl. Unaambiwa ni girl inakuja ni boy. Kama hata so kuwa ni boy in case nikusema tu si ati nikusema tu in case kakose kukua kakijana kakue kasichana kaitwa Virginia ndio hiyo. And imagine surprisingly enough hata sijui kama wamenotice, sijui kama umeandika, sijui kama wamekuandikia. Just imagine we as a family wakati wote tunakutaka na Farothi, sijui kama mnaonaga the dressing code. What happened by the way kunaendaga aje every time tunakutana na Virginia lazima kuwe nguo zetu zinafanana. Hata wakati wa kuanoint shamba nilinunua nguo mpya that day ikafanana na yangu ilikuwa mzee. Nikakupatana na yako ilikuwa sasa si unaangalia. So I think kuna hiyo roho sababu lakini tunashukuru Mungu na tunasema hiyo ni Mungu tu. Kwa hivyo we are so happy na ni vizuri sana hivyo kufurahisha. Unajua this is all kuputa smile. Unajua wakati tumekuja tukasikia ni sikukuu then tukasikia mpaka kuna keki. You can't imagine how we felt. Sababu we the way unatuona tumemove na watu wenye wametu weta watu goto dimoti wacha nitumie hiyo jina wametuweka chini kabisa. Hakuna kitu mzuri hata moja wangeona ndani yetu. Even wakaona there is no reason of us to smile. Ni watu wametamani tu kuona tukilia. Just imagine one morning unakuja unasikia ati hata kuna keki yako and you belong to a family that recognize you so much. Na unaona wengi sana wako nyuma but you are there. I don't know. Thank you very much Farothi wa Thayo na Wanyambura na Farothi wa Thayo TV, Virginia Wangari TV. We are so happy because you have put a smile on our faces. Hata saa hii tukisikia ati hata nikienda nyumbani Joy na mbebea sikukuu jamani, sababu najua so many time nimekuwa ni sikukuu nasikia watu wanasema about sikukuu. Unaona hivi Mungu, that is all what God can do. That hata masiku ya sikukuu ijafika hiyo 25 watu wanasema inafika bado ijafika but Mungu ameanza kutu surprise mapema. This is all what God can do. Kwa hivyo wewe uko hapa unaona kama mambo hawezi jua ya kwamba kuna kuaga na Mungu mbinguni. Kwa hivyo we as Farothi wa Thayo TV we are so happy. Na ndio nasikia hata kucheka kwetu you are not straining. Let me tell you Farothi right now ukaweka ile challenge ya kicheko.
include myself because it is inside me. It is inside me. I will not struggle because unajua wakati Mungu amepaguza ile machozi, wakati Mungu unajua si unaona this is Sarah. Wakati Sara Mungu alimwambia about the baby wale malaika alianza kucheka, hiyo kicheko ndio imewekwa ndani yetu we as Barodi wa Thayo. Kwa hivyo hiyo kicheko iko ndani yetu. Kwa hivyo we feel good and we feel well na tunashukuru Mungu sana na sababu najua tutaendelea na nimeona mtoto ameingia na hali sinitumie hii chance kama hali ishikuwa salimiane hivi at time. Baadaye microphone. Yes. Nigo tukinyithi haha nigo tuhe muthenya uyu mwega tutirakuigua nwanirire mugambo ucio urakinya haha ukora nirira na hinya twacokeria Ngai ngatho nigo tuhe muthenya uyu mwega muthenya tutari na mathina mothe ningi matari ho mothe na marwara me mathibitari-ini tugacokeria Ngai ngatho tondu tutiri hau na ndimwira ni thengio aroreri ni haria mutukinyithitie 10 kiambiriria na haha ngacokia ngatho muno na ngamwenda makiria Ngai amurathime. Amen. No ya gucokeria ngatho uri ukurihaga mwisho wa mweri ni undu wa kurora Isaac. Ndamwira ni thengio. Uri urakuria we. Muthungu wake. Ya murathime muno na muhe matuko maingi. All right, thank you so much. Chokeria microphone yo Virginia. Riu ri uguo niguo kuhana na thank you. Kenya begweta igana na getha mamuthie na mbere. Naomi Kifuru, thank you 500, may God bless you so much. Ndona ngiri 5 cia tumwana ikwite na ndina ruta ritwa nowe watuma ngiri 5 cia tukinyira Ngai tukurathime. Shiringi igana rimwe kuma kuri Mary Mwangi, mundu gwitwo Caroline Marango 500, Agnes Mathu 527, Beth Gateri my good friend 10,000, may God bless you so much, asante sana. Ruth Mwangi 100, may God bless you so much. Catherine Karoga 100, God bless you so much. Jane Mwangi 500, may God bless you so much. Anote thiete wega muno makiria onocio watuma ngiri 5 Ngai witwa murathime muno makiria no ko tutinona ritwa Ngai akuririkane. Thank you so much. Na aria marathie na mbere na gutuma no thiete wega muno makiria 0798008008 magwiciragia tu ni thiguku tuguthie na ihenya Ngai amurathime tugithie na ihenya to ni njuni tukugeria kuheka atugerie kwirutira. Imagine turahe andu aya thiguku maundu maria maingi ni maria tumekeire umuthi tuoka kumahe thiguku uguo tutiaguo ni gustraini utiguo ni kunoga ati tugitia mbeca twaguo ni gutuma ihenya tudino ni thiguku na mukundania watumayo nake ni agaka atia ni agakundio so kaito makundia tumae maria thiguku njega tondu ndironie twa gwika uguo gwatuika ati ni twakuhiriria thiguku andu makoma mahiukite iciri gwetha nguo cikanu rwathi iciri gwetha nguo asa siri dio ni hakwa ni ano makiuge ule wathi iciri nto thi gwetha irita riri anyway, so icio cia tumone Angela mamu ni atuikiria ciringi ngiri 2 so may God bless you so much Angela. Na so aria ange magithie iciri ndirona tumahike mbere nigetha tumanengere kiria turamanengera nigetha mahote gugicelebrate yo gatene ona ungikaga mundu ungi ura guikiria kanyamuri ni ukaingaga fans ya Barodi wa Thayo TV ni mahurire gathiguku magikumaunthira mbica na ithu tugikuhuririe mbica nigetha ikorwo iri kiririkano na Ngai witũ mũrathime mũno makiria so ni jeshi yakwa iria hiukaga na ihenya riria ndiretia mbeca igatuma ihenya tukarikiriria so ningi na andu igana na mekuruta ngiri 5 ngena andu igana na mekurutira ngiri 10 ciao ningi na andu igana na mekurutira 5 mao andu igana na mekurutira ngiri yao na wiki uguo na wendo muingi wa Ngai tondu ni Ngai utuhotetie gukinya haha tutiana struggle tugietha mbia we ni uyu guo Mam Virginia so ngweci no tugerie kwihika nigetha twitikirie mugeni ucio ungi nake tuone akuire family ino ihe mugeni we haha tuone kiria akuire family ino tucoke ho turenge keki makeup artist wa Barodi studio yako sawa
na wa Nyambura ni atari wa Nyambura ti muhotho ndiataira bithi ndiataira bithi Kuti mambuko. Ele que toma kuti mambuko makuona mwe Ne mwana ne murito. Wa moneire ku Tutiagituireire 19 icio. Kaita kuithagio. Ebe kama ndo waciaritwo tekuona. Ngerwo makuagwo ogu. Waciaritwo tekuona. Oguo ndi no guo ndi. Wa moneire mahuti macio ku. Ndagitwara guo ithe ndi na aria maitu. Na ena ciandendero iria ingi kazi ni ciakwa. Icio tutegũcigweta ta iria cia wanda huhu. One. Icio tutegũkũgweta. One. Ingweo. Nĩ tondũ ũtahũrĩtwo mbica na Mama Virginia ndahũrĩtwo mbica nĩ tũkwakwa ithe tũtirakwendeo ithe tũrahakwo nawe njugire atĩrĩrĩ na by the way nĩ indoganirie ndũkamake tũtirĩkĩtie tũtirĩkĩtie ndũkamake wareco Cũria rĩ indo cũria rĩ indo ndĩmwĩrire ndamwĩra atĩrĩrĩ ngwenda twakwo nake ithuerĩ. Very good ndũgũkinya hau he ũngĩ no ũtekũhũrĩtwo mbica o nĩ macĩ onake gũthiĩte kũhakwo makeup ndamwĩta twambe tũrĩkie haha tũcoke tũrigie na session ĩyo ĩngĩ ya mbica. So Pauline Wanjiku 500, may God bless you so much. Monica Njihia thengio ahũrĩra ndarenga acoka online kũraha kumbe MERAB atũma ngiri 3 na 5 mũtikĩhũrĩa inyuothe nenge mũingĩre YouTube mũcoke mũtũme Mene Muturi 500, may God bless you so much. Lucy Kinuthia 500, may God bless you so much. And Gariuki 300, may God bless you so much. And tuthiĩte wega mũno makĩria tuthiĩte wega pio Ngai witũ mũrathime nĩ ũndũ wa ikinya rĩu mũreka ti tũhũ by the way tugaga ti tũhũ na no tuthiĩte thaa icio ũguo twĩna ngiri 50 ũguo twatigia ngiri 100 ngiri 50 nĩ twoiga thĩ twatigia ngiri 100 mũtikĩke na ihenya andũ akwa na thigũ kwa andũ aya tũmahe ĩni Hiram mũndũ inainia mwana bakwa no ineni nyina inagia Ndio ndio leo inagia kawe sabithia rĩu So na tuthiĩte wega mũno makĩria ngwĩciria rĩu ciko no twambe tũkũ excuse ndamenya kana gaka gega stage karĩa tũgia mũndũ ona korwo MERAB okire na injury tũngĩtanganĩte na kero ũguo na tũnarĩkia kũgeithania rĩ. That's okay. So 0798008008 mamuthie na mbere andũ magĩkaga atĩ Ogo tumesema tumefurahia sana na thank you hata our brother naitwa Hiram tunashukuru hata tunasema ni asante sababu tunajua Falodhi amekwambia hiyo kusimama na hii familia yako na kusimama na hiyo kijana ni grace ya huyu Mungu. Kwa hivyo mimi nikiangalia naona watu wenye wako na neema hapa neema tofauti. Nikiangalia Alice ako na neema nikiangalia my sister hapa nyuma mwenye tunaenda kupakwa na yeye makeup na nimefika hapa akaniuliza ni Virginia wa Kamondo ameniuliza hivyo wakati nimeingia unajua nimeenda kumsalimia pale kusema tu kuongea akauliza ni Virginia wa Kamondo so she is my sister. Kwa hivyo anaona neema tofauti na ndio ninasema ni asante. Kwa hivyo asanteni sana Falodhi wa Thayo fans na Virginia wa Gari TV sababu ya kutupenda the way we are sababu nikiangalia my brother hapa muibaji mtangazaji tunataka kumleta kwa Virginia wa Gari TV sababu tunaenda mohoro sababu sasa nimeona nimepata hata mtangazaji. Kwa hivyo kwa hivyo I'm so happy vile unajua kuna watu wanaangaliaga na ndio tulikuwa tunaongea morning glory there are people wenye wanakuangaliaga the way you are akikuangalia vile unakaa anaangalia background anaangalia mambo yenye uko nayo then from there you lack favor kwake. But asanteni sana sababu nyinyi the way mnatuona tunaona mnaendelea na kuchangia mnasema sisi tu tukule tu na nimjue ni sikukuu tunatafuta hapa si pesa ati ya kujenga hapana si pesa ati ya Kamondo ati sijui nini si pesa ati alijenga ni kujenga mwili kama ni kujenga mwili
Today at least tunaambiwa pole. Unajua kuwekea Hiram kazi ya bana. Hii ni ya sikukuu. Yes. Leo ule natutingirie na mbere Mam Virginia na gwetha thigũkũ ya Isaac atari haha. Okay. So please Hiram na producer banga kamera ciaku. Mwena Davis muturehere Isaac haha. Ini nigetha horo cio korwo ri mwega. Yes. Ndenda riri. Okay kanyamũ ke haha. Nigetha aya. Nigetha Isaac ona keri. Amenye gũkũ kwĩna andũ na tũtingĩmũtigire mũciĩ tondũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa matũmĩte Hiram makorwo haha na ona mbica nĩ ahũrĩtwo. Nĩ mũhũre mbica ona nĩ ũgwĩkĩrwo nginya mount tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ĩkorwo wĩ hau biũ na nĩ ũrenda family ĩno yakwa yothe nĩmĩgũrĩre thigũkũ ĩka kanyamũ ĩka atĩ na twakiuga tweka mathabu maitũ megũkaga 150 nĩgetha tũhote kũmagayania nĩ family mũgwanja na aya nĩo mekũrepresent andũ arĩa angĩ othe twanateithia magĩkuaga thigũkũ. So tũtihota kũmagũrĩra othe no nĩ mekũrepresent. So thank you so much na Ngai tu mũrathime mũno makĩria nginya arĩa mũratũma thengio. Namba nĩ 0798008008 0798008008. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Rĩu ndĩrenda kũmũthamia, ndĩrenda ndĩmũthamie. Mam ndĩrenda gũke haha na kana ũthiĩ hau he Kamondo ũke haha maikaranie na Isaac. Ĩni. Nĩ nyendaga maikaranie na Isaac. Kamondo. Na me mamu areci ni urona. Areci egukira ikare hau na ikare haha. Okay. Ni ikarira hau, ikarira hau. Hau ugo hena gete. Very good. Eni. Thank you so much. Tigani farothi getakio ruhoro munene uyu. Ndakwira. Ruhoro munene. Eni. Magdali ni Muriuki Ngai tũkũrathime ciringi 5,000. May God bless you so much. Jenny Kiaria ciringi 2,000. May God bless you so much. Pauline Wanjiko 500. May God bless you so much. Mirimu tuli 500. May God bless you so much. Cici othe nĩ cia kũgũrĩra andũ aya thigũkũ. Ngai witũ mũrathime mũno. Nĩ ũhoro mũnene andũ aya othe macemanĩtie na magaikara gĩikaro kĩmwe. Maiguaga arĩa angĩ magĩtĩrio nake agacoka agoka oho. Ũmũthĩ ũyũ nĩ mũthenya mũnene macemanĩtie na mera butige kũmaka. Ĩno nĩ family ĩmwe. Mera butige kũmaka ĩno nĩ family ĩmwe na twetereire tuongerere family ĩno nĩ ĩrabatara ciana. Ĩni. Tũrenda. Family ĩno tũtirĩ na Wanjuku. Twahota kũgirio nĩ thirikari kũhold meetings cia family ĩno tũtarĩ na ciana. Hena kure roga. So producer ngurio eherie nyamũ ciaku tondũ njĩra ĩno nĩ tũkũmĩbatara. Very good. Mwegatĩre o haha. Ni very good. Karĩria hau. Bas. Very good. Nagatamba gagũke mũhura. Nĩgetha aracio akarore ho. Ukamba kumurekia Davis nigetha ira mwoke. So namba ni 0798008008 0798008008 na uhoro ucio korwo uri mwega. Naomi wa boy magana meri ni mwoka. May God bless you so much. No tuthiete wega muno makiria gwikara ngimuheaga ithabu nigetha mumenye kiria tutigaritie nigetha undu ucio korwo uri mwega. Yes. So tutigetie ngiri 93 tutigie ngiri 93 nigetha turekererie uhoro uyu 93,000 nicio itigarite nigetha turekererie uhoro uyu. Isaac ndikwenda ikare ha muno ngwenda ageithia andu. Isaac my friend ametwita gondu mwana Isaac eni so nĩ aranjigua nĩ njũĩ nĩ aranjigua kana tiguo nĩ aranjigua nĩ aririkanaga twĩ harĩa kĩnamba ĩni harĩa ũguo kĩrĩa gatanda-inĩ karĩa ĩni gatanda-inĩ karĩa na TV-inĩ ĩrĩa TV-inĩ ĩrĩa yahanaga TV ĩni mzee ũrĩ atĩa kasawa burana kega we ona kimugutho kiu ri giragioka wega muno na thogithi nena kiratu gia thiguku orocio gakorwo ri mwega. So Isaac ye sawa
na no turagithie na mbere na kumurora na very soon ni tugukorwo na ndagitari nigetha tuhote gukorwo tukiongerera kigina gia guthie na mbere na kumurigita kana gwikwo check ups na na therapy iria githiaga na mbere na twana tu no tuthengathenge na hutie kunegena producer gwiciria mwana uria ungi nituriganirwo riu ri Kamondo ucio ndugu hau ndumwaririe ciugo igire kai akire we athikiriirie Kamulu Kamondo nyita mikoro Kamulu ugakiuga ati nakiahuthire no ugoka undu sasa ugopoa uyu mnaurire Jorua mwere kiugo kingi mumiriria oyo wago thio kurari wago atapite tarurio anyita riboti oi Tapete ta mukindo. Wow, so thank you muno Kamondo na Isaac ndonaga ndaiguaga na ndaragia na perhaps ni munyitaga kidogo no turamuhera Ngai maundu make ni meguthie magirite na ni akina improvement ine na muno makiria so nikio twendaga kumutongithania inyuothe nigetha o mundu agoka nigetha konori David Stadole na hu nigetha ndu acio no moime na hau njapio. Yes, so oyo niwe Isaac kuri andu aria makoretwo makiuriria Isaac ona akeima party ya iruga riri na kuguo family yake ni imwe yari ya gukua kanyamu muthenya wa umuthi na njetereire tuthie na mbere tutigetie ngiri 93 na ndina andu haha mangihota kuruta na ngiri 5 tuhuthi thaburiri ndina andu haha mangihota kuruta ngiri 10 ndina andu me haha mangihota kuheana na ngiri 20 ndina andu me haha mangihota kuheana ciringi ngiri 1 o mundu ndina andu me haha mangihota kuruta nginya ngiri 50 tutigetie ngiri 93 nigetha tukinye thaburiri turenda so tiga kunoga andu aya ni thiguku turamagurira ti kumateithia turamateithia muthi ni thiguku turamagurira kata cio Farodhi wa Thayo TV fans o hamwe na ithuĩ so korona mwitikire twi ngiri cio 93 tuciethe na ihenya muno makiria no njigwe ndi mukenu nigetha mainuke na thiguku iyo na tutigukenda nginya gukimacerithiria so please aiko wi haha na no wende na ningi tukire na session ya bisha mamre arahurwo bisha mamrecho nake no nginya kihagwo makeup na hurwo kabisha so nigetha ona macio nake na nigetha tuhote kurikia maundu macio on time ndio na mathaa makwo ni mathiu muno tondu ni thaa 10 mwororete na gukire andu mariumagara magicoke kuria Kamulu Kamondo ni icoka mwiki Hiram no maricoka murera gutungihota kuhika andu a Ngai no njigwe ndi mukenu muno makirina no tukurenga keki no ngoda ma he mugeni wi hanake amahe thiguku so please girisho na itethiri ni tukanjanei andu aria me haha girisho na itethiri no tuciheane nginya na ndagika 10 tungienda to ni njue kwi mundu wi haha ungi secure nginya girishi ake 20 cigurire andu ta ya thiguku hindi uragurira mundu ta Isaac thiguku mugota Kamondo akina babarecho na ari angi Ngai no arona iguru so togorire tungimateithia hindi marabatara uteithio ona thiguku no tumagurire to ni tugwika maundu maingi na ni tugwikenia na njira nyingi itikira gucecure ciringi ciaku 200 maku 5 yaku ngiri ria kuigana tuhote kugurira andu aya thiguku na ihenya muno makiria na Ngai witu ni ekumurathima na amwike maundu mega so ucio ni wa Isaac ndikwendaga ikare haha muno ngwendaga onekane nigetha andu makimenye ati Isaac witu guku nigetha wona Isaac ehera haha mugani uria nake nyuma nake akorwo akihota kuingira tutiramenya nake aroka ahana atia ugwo we ugithie na mbere na gutuma nake mugeni akorwo akiingira nigetha tuhote gweka undu kau na ihenya muno makiria so ngwiciria hau ni haiganu njitira Davis nigetha ndikwenda kunogithia Isaac muno haha na nigetha uhoro ucio korwo ri mwega Isaac Iraka Mwashimiwa Iraka aya sawa so thank you so much amugathio kahora very good nigetha ndehero mugeni ucio ungi na nigetha tukirenge keki mugeni ucio ungi haha
Eni so Lucy Mwaura shiringi 250 nicioka. God bless you so much. Idona shiringi 300 kuma kuri Jane wa Kara na Umi wa Boy shiringi 200. Thank you kuri aria othe manathie na mbere na kwirutira. Ngai witũ mũrathime mũno makĩndona shiringi 500 kuma kuri Ani Ndung'u. Ona tugerie kwĩhĩka ndona 500 kuma kuri Ani Ndung'u. Na no ngetereire ciakuo nawe ona ko ni ugutumite Ngai angiuga wongerere nduri na choice no kuongerera. Lucy Muthoni wa Nyonyi shiringi 500 ni ciaingira. Ngai witũ kũrathime mũno makĩria no tuthiĩte wega biũ. Freshia mũndũ gwĩtwo Ciko nĩ okire na ageithania nĩcio ngĩ review ga video kau hau thutha nĩ ũkuona. So hena mũgeni ndĩrenda ingĩre haha nĩ ekũnjĩrĩte no nginya akorwo party itũ na tũnĩnjũĩ na mũndũ wĩkaga wega ndiũ ũrĩa bangĩte. Na tũndĩa mwĩta ndĩna family yakwa rĩ na nĩ thigũkũ rĩ. Karibu sana mũgeni wakwa. No kehurukire haha. Yes, karibu sana. Hamjambo. Yes, geithia mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV. No wega gĩkũmenye atokembe tũmenye ũrĩa woka. Thank you Barothi. Yes. Ndacokia ngatho nĩ gũkinya nginya gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ngwĩciria tumona inyuĩ mũkĩambĩrĩria tũtoranĩte na inyuĩ. Koguo hatirĩ kaũndũ na kamwe kahĩtũkĩrĩire. Naguo. Na hau mwakinya na hau tũkinyĩte nĩ Ngai. Naguo. Koguo niĩ njuge rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Maina, chairman wa Maryland. Yes. Na ngwĩciria Maryland na Barothi wa Thayo TV he handũ ihutanagio ũguo. Yes. Na nĩko hĩndĩ ĩrĩa wĩna igongona ta rĩrĩa ũkorwo ũgĩtuga family yaku Maryland ndĩ hĩndĩ ĩngĩtigwo na thutha. Ona nĩ kũmenya atĩ wĩra ũcio wothe ũraruta na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere kũruta ũyũ ti wĩra wa mũndũ, ũyũ nĩ wĩra wa Ngai. Nĩ tondũ kwĩna mena indo, kwĩna angĩ mena nginya ũhoti mũnene makĩria maũndũ maya mothe no magakorwo matirĩ na ngoro cia kũruta wĩra ũcio ũraruta mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo akũrathime na wageni aitũ ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, ithuothe twĩ ciana cia Ngai na gũtirĩ mũndũ wĩtaga Ngai guka na gũtirĩ mũndũ wĩtaga Ngai uncle, ithuothe tũmwĩtaga baba. Koguo nĩ kuga ithuothe twĩ ciana cia Ngai na Ngai no eke ũrĩa wothe angĩenda ona ũmwe witũ hatarĩ kũmũria kĩũria na kĩmwe. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Rĩu no ngenda kũmenya rĩrĩa ndĩrakũrire ndĩna family ũreciririe atĩa tondũ ranjĩ nĩ ũkwenda ũkorwo ti ũkorwo wĩ part ya family yakwa nĩ ũndeithĩrĩrie gũtuĩka mũciari. Ngwĩciria gĩikaro-inĩ gĩkĩ rĩ no torĩa tugaga atĩ mũthuri agĩkorwo na igongona ona nĩ etaga jirani akamwĩra kwona thoni akwa baroka mũthenya fulani wakorwo kuo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrangweteria ũhoro ũcio wa family na nĩ ũranjĩrĩra ya family ĩno ĩkĩhana, ona niĩ ndĩ ta mũndũ ndaiguire ũndũ ũcio wĩ mwega na ndĩrona nĩ wega ona niĩ gũkorwo ngĩingĩra thĩinĩ wa family ĩyo ndĩ ta mũciari. Ũguo nĩ kuga atĩ maũndũ marĩa mũciari angĩenda kuona ciana ciake cigĩka ona niĩ ngorwo ndĩ part ya maũndũ macio mothe. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twamba twatiga maũndũ marĩa tũgwĩkaga na ndamenya ngĩthiĩ kuona twana twakwa na niĩ ndingĩthiĩ moko matheri, ndagĩũka na niĩ na kamũndũ karĩa ndoka nako na ndakiuga nĩ wega family ĩno yaku ĩgĩcerekera Christmas ona niĩ ngorwo ndĩ part ĩmwe ya gwĩka contribution ya gũkorwo tũgĩcerekera Christmas in advance twĩ hamwe tũrĩ ithuothe. Na koguo Barothi ndinoka moko matheri, he kanyamũ ndoka nako ke haha reception. Kwanza ũhana mama wa nginya mama wa ciana na mama nĩ wĩkaine acera rĩ gatigaga mũgate mũtu wa ngano. Rĩu njiguĩte atĩ ndũnoka moko matheri ngagĩkena. Ndingĩtigĩra gũka moko matheri Barothi nĩ tondũ nĩtũrenda family ici ciothe cikorwo na Christmas njega onao makene ta andũ arĩa angĩ na yes. Okay. Irio iria cigũkũ reke ngwĩre mwĩroreri. Ngwĩciria Barothi toka ũrĩa Ngai atũrathimĩte na tuona nĩ wega o mũndũ arakua kĩondo kĩnene na kanini. O mũndũ arakua kĩondo kĩnene na kĩondo kĩnene na kondo kanini gatũrutie na thutha awagĩgwatĩre kau. Yes. Manengere na haha thutha ũguo. Yes. Na kĩondo kĩnene mũndũ akaneo kanini na kĩnene, so make sure mũndũ wothe mũnengere kĩondo. Ndiũĩ kana kĩondo kĩnene gĩgũkinya na thutha. Kamũndũ aikare na gĩake. Kamũndũ aikare na gĩake. Mũthenya mũthenya wa gĩathĩ. Rĩu rĩ katweherie gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha rĩrĩ hagĩe gacĩra haha ũguo. Ndĩrenda gũte maikrofoni. Kale mũno kũnyita kĩondo.
Rehende munyitire. Sawa sawa. Negera na kamondo gaka na hau. Na kamondo gaka ri. Ni kabura ndetwo wega muno. Tondu kabura ndetwo na ritwa ria Maryland. Maryland. Ti kamondo. Oh. Kamondo kabura ndekega. Tutherie ritwa reke tutahorete rutha. Ni kamuhuko nena haria mwisho uria. Yes. Acha kamondo rio wiki ndeka muhuko tukwitanitie ritwa. Yes ungikara kamuhuko kau wega uguo gaikarite ri na mbere kandikitwo kiugo Maryland Mountain Mall Roster Stage Thika Road kau no kamwe tu gukuririkanagia muthenya wa umuthi na tondu na kiria kihu thiini ti kindu kinene ona hena ngobi ongenda gwikira hau thiini hena ngobi ateno njikirite kamondo rutha ngothi yaku very good gorie wega na kau no kondo kanini hena kiondo kinene hena kiondo kinene na gweci producer ni ekumuonia na gwiciria kiondo kiria ki haha ni gia gutuma ithuothe tukiria thiguku turianire twi hamwe ngikena ugakena ngitheka ugatheka na guti mundu umwe tugutigana thutha thiguku ndamurehera ri ti nene muno no tondu ndamiheana kuma ngoro-ini yakwa ri mumiamukire ro uguo hana ithuĩ ta Maryland nĩ tũĩ ũndũ ũmwe atĩ ona hau tũkinyĩte ti ithuĩ tũkorwo twĩna hinya ũcio wothe nĩ hinya wa Ngai na nĩguo tũkinyĩtie hau tũkinyĩte na tuga nĩ wega kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo nĩkĩo tũkũmũtuga nakĩo na mũkorwo na thigũkũ njega na nginya irathimo cia Ngai na no wega ndĩmũririkanie atĩrĩrĩ tondũ twĩ mĩtambo-inĩ atĩ Maryland rĩ gĩkĩ twoka na kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ tondũ tũmwendagĩria mburoti kũndũ gũtiganĩte na tugakorwo Ngai nĩ atũrathimaga na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio Mr. Maina rĩ producer nĩ wamonia ici ngwĩciria nĩ mũkũ excuse producer hanini nĩgetha ambe arute wĩra wake o mũndũ ena kondo kau kanini na kĩondo kĩnene so ciondo ici cikuĩte ndona hena mũgate ndona hena tissue mweri mũgima we Kamondo igwete kwamba kuria thaa ici so na hakiri na gathabuni na toinde na maguta no mena goro ndona hena maguta ciondo ici ciothe ni ihanaine na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa Mr. Maina makuria kwa Maryland tugacokia ngatho gwetikira gutuika part ya family ino na kurugama ithenya-ini ta riri tugacokia ngatho nyingi muno na tondu njui Mr. Maina ni gitio kinene weka gukorwo ri part ya family ino nene muno ni gukuhe kamweke kau ni njui kwina project nyingi mwe nacio no gukuhe gweta tu project imwe na muno makiria ria iharia iria turaruguriria haria Kisaju tondu no ngorwo ndi fane muno ingikuima kamweke ta kau uhonetie family yakwa na ni urajite ukirio na big announcement egimaine na project iyo ndirakio ni tukuonana so ndikuhe mweke ucio nigetha hote gwika ati thank you muno baruthi reke ngioe kamwanya gaka wahe nigetha amenyithie erori othe a baruthi wa TV kuria guothe mari thiini wa thĩ ng'ima tondu nĩ iroragirwo thiini wa thĩ ng'ima ati nĩ twirete kuruguria project itu njeru ta Maryland kuria mwena wa Kisaju mita 300 kuma highway ya guthie Kajiado project iria tuhete ritwa ria kubaruthi tukamita Barozi Reach buroti cia 50 by 100 na iria turakorwo tukiendia na thogora wa ciringi milioni 2 na 600,000 na turakorwo tukiuga tukwenda deposit ya ciringi milioni 1 na 500,000 no thutha wa gwiciria muno na kuona ni wega ona ithuĩ cio diaspora na ithuĩ tumahe Christmas umuthi ndamenya nĩ ngũka na kwanĩrĩra kana na kĩmenyithia kana na breaking news cia kumera ĩta party ĩmwe ya gũkũngũĩra thigũkũ nayo nĩ tũra reduce deposit kuma 1.5 nginya 750,000 atĩ rĩu no wĩgwatĩre broti yaku na kũiga deposit ĩyo nayo balance tũkũhe kahinda ga kũrĩha uguo nĩ kuga atĩ mũndũ ũcio ũraremagĩrĩrwo nĩ ũndũ wa gũkorwo deposit yarĩ igũrũ rĩu nĩ twamahe kamwanya na broti cibaruthi metirarĩ nyingĩ cirarĩ broti 12 na imwe nĩ igũrĩtwo koguo mũndũ ũngĩkorwo nĩekwenda kũrĩa Christmas tũgĩcerekera ithuĩ ta Maryland nake kũrĩa hamwe na ithuĩ ĩyo nĩyo bata waheana ya kũgũrana na half 50% of the deposit ha kũrĩha deposit ĩrĩa tũretagia 1.5
thaa ici nĩ 750 na ũguo we ũraremagwo nĩ kũigĩrĩra deposit ya kũrĩa Kisanju na Kisanju nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara kwĩna maĩ ma kanjũ nĩ ndagĩka 2 kuma highway ya Namanga na harĩ na mũkawa wĩ hau ũretwo Eden Park yani nĩ gacagi kawa dosi radio 2.6 ũguo ũngĩwenda ũkũhũra namba ya Mr. Maina gwenda ũmĩheane nĩgetha mũndũ gũkorwo agĩbatara na nĩ ũndũ wa gĩko kĩu weka please ngai tũmũ support nĩ ũndũ wa gĩko kĩu weka tũti andũ aingĩ kũrarĩ na andũ aingĩ maraigua tũkĩ announce weiguire o rĩmwe na akiuga nĩ egũkorwo ho na ndakwĩra shopping ĩno ti hũthũ mũndũ wĩ Kenya nĩ aronire nginya TV-inĩ ira gwĩtuĩka maguta nĩ marongereirwo na kĩ ũguo gwĩkĩra andũ shopping ta ĩno ayothe rĩ hĩndĩ ĩno na thigũkũ rĩ na ona iheo ta ici akĩheana rĩ tũgacokia ngatho nyingĩ mũno ũguo mũndũ ũngĩenda kũgũra kana kũigithia na mburoti icio no ahũrĩre Mr. Maina mahe namba Mr. Maina namba yakwa ya thimũ ĩrĩa ũngĩhũra ũngĩnyita niĩ mwene ĩyo ndĩgũthiĩ wabici ĩyo ndĩkuohwo nĩ andũ a wĩra ĩyo nĩ niĩ tũkwaria nayo 1 on 1 nĩ 0720 203 721 0720 203 721 ũngĩaga kũnyita direct nyandĩkĩra thĩinĩ wa WhatsApp nĩgetha tũcoke twethane twanĩrie 1 on 1 Barothi njĩtĩkĩria njuge kaũndũ kanini tanarĩkia onako nĩ twari ũhoro wa Barozi Estate ndĩmere andũ othe arĩa twarĩ nao kũrĩa mwena wa Boston Ridge nĩ tũramũrarikana wega nĩ tũratĩrire mũthenya wa Sunday mũthenya twari tũmũhe ngari na tukiuga tũkamĩheana mũthenya wa Sunday yes koguo gũtirĩ ũndũ ũcenjetie mũrũgamo noguo ũcio na tondũ twaugire nĩ tũkwenda andũ othe makorwo me thĩinĩ rĩ na tondũ tũmwĩrĩte maũndũ ma mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩka nĩgetha ũkorwo wĩ thĩinĩ ndũgatigwo na nja rĩ ũngĩmenya nĩ ũtigĩtie kaũndũ kau rĩ rĩkia tũtikanagũtigĩrĩre na nja nĩ mũthenya wa Sunday mũndũ agoka akuĩtwo nĩ matatũ ainũke na ngari kana wĩragwo nĩwe wahotana ngari ũrĩa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria thengiũ tukiuga nĩ wega ũrĩkie kũrĩha tondũ tũrongeire wiki ĩmwe nĩ ũndũ wa andũ kwĩhoya mahote gũkorwo marĩkia kũrĩha ũguo we ũtarĩkĩtie kũrĩha wiki ĩyo ũmũthĩ ti Tuesday ũguo no tũtirongerera ihinda rĩngĩ tũkaheana ngari mũthenya wa Sunday na nĩ njũĩ Virginia ndikane akandehe nĩgetha tũkĩheane ngari Sunday rĩkũ Sunday ĩno ya rũciũ atĩ ya rũciũ ĩno ya wiki ĩno ndiguo nĩnguonaga atĩrĩrĩ nĩ ngũkwĩhoya Barothi nĩ njũĩ nĩ ndĩgũtwara mũgũnda-inĩ no tondũ Sunday twĩna mĩbango sawa no problem thank you so much so thank you mũno Mr. Maina ũngĩenda kũhũrĩra Mr. Maina no ũhũre 0720 203 721 0720 203 721 we ũtarĩkĩtie kũrĩha Boston Ridge rĩkia kũrĩha nĩgetha Sunday ũgakorwo thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano tondũ qualification ya mbere nĩ kũrĩkia kũrĩha nĩgetha ũkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩhotanĩra ngari so hũra wabici nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria number 2 wenda cia icio cia hau Kisanju ciĩ barabara-inĩ actually ndagĩka 2 kuma highway na nĩ ndagĩka 10 kuma Gĩtengera iradio 2.6 million ekati hũrĩra Mr. Maina 0720 203 721 so thank you so much and God bless you Mr. Maina reke ngũririce nĩgetha kana nĩ ũkwenda gũikĩka abaika ikare ha ndagĩka ĩmwe he kĩndũ tũgwethaga mama hata gũtwethithia twende kazi Ureke ngwĩre ndũrĩ ũngĩkorwo na mũndũ ũmwe mũrathime rĩ na inyuĩ haha mũraringanĩrĩria kũruta 2,000 rĩ nĩũrĩ wa mũndũ ũcio kakoiga nĩ 2 mũretha mwatigia cigana wahota kugĩra ũguo haha tũtige gwĩka atĩ haya uga harĩa tũrĩ rĩu rĩ tuma rĩrĩ tũgwethaga ĩta njĩra ya kũimbaimbia thigũkũ no nĩ weka wega tondũ ũyũ warũgamĩrĩra wĩ wiki na njũĩ ti mbeca nini icio no nĩwamenya mũndũ ta ũngĩkorwo na mũndũ agũrĩte indo ici ciothe rĩ ũngĩkorwo ũtarĩ kĩndũ hinya ũngĩkorwo ũtarĩ kĩndũ Barothi Ngai atũrathimĩte na reke tũtige gũkana rĩrĩ mũndũ wona haha rĩ twathiĩ kũrĩa vacation rĩ gwĩ kũmwe ndathiĩ hange ndirenda kũrĩha ngakora arĩhire tene ũndũ andũ matoĩ nĩ twarĩ nake na nĩ kũririkana nginya ngari ĩrĩa twarũraga nayo rĩ nĩwe wamĩrĩhĩte na nginya ha maguta ngona nĩ hata haranjikarĩra ngetua ndereba ngamwĩra nĩ mũkwaria na ndĩramenya atiwe magwo nĩ kwaria nake akanjĩra ndereba ona nĩ tũrĩkanirie rĩu nĩ arũgamire ithenya inene we reke ndĩmaririkanie nĩwe eroreri monaga Barothi mĩtambo vacation ye wiki nĩ ndakorwo ngĩmũhũra mbica nĩ niĩ twarĩ nake nĩ wanyonaga no wanyonirio handũ hamwe tu tũgĩtara imwana ciarũgaga kũrĩa iria-inĩ he kamera ũndũ yathire gĩtingica hanini
na ndaci yake mita 20 kuma kũrĩa igũrũ ũguo twarĩ na barothi kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ vacation na nĩ ndamũbangĩire in short na harĩa barothi acukĩire ndege ũguo akorire etereirwo nĩ ngari ya tours ĩno ĩkuaga thũngũ Mombatha hanaga mũtarii kũu kwarĩ kwega mũno koguo arĩa mwĩciragia atĩ barothi matiramũkiuga atĩ mũriũ wa Nyambura rĩ no korwo niĩ nĩ ndagĩtuĩkĩte wa Nyambura hĩndĩ ĩyo tondũ rĩu niĩ nĩ ndagĩthiĩte na mũndũ ũyũ na rĩu rĩ Kamondo ũmenye twambanĩirie nawe hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kũrĩa kanitha-inĩ ya Gĩtahi CFF ndarĩ kũu na ndarĩ mũgeni akorwo ndũriganĩirwo ũyũ nĩ anjethete ndĩ mũgeni yes na timwaka ũmwe nĩ gathĩ ndakĩrĩ gathiagu nĩ tũthiĩte gathabarĩ kau ũguo na nĩ twendaga gwĩka maũndũ marĩa mangĩkenia Ngai nĩ tondũ nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ he kanyamũ ngũthomaga haha ũguo hĩndĩ ĩrĩa ngũikĩte na karauga atĩrĩrĩ kũngĩtuĩka atĩ tigiti wa gũthiĩ kwa Ngai mũndũ akaruta mũndũ ũgathiĩ na yani tigiti wa gũthiĩ kwa Ngai rĩ ũgakorwo ũrĩ mbeca iria ciothe wanahũthĩra kũruta wĩra wa Ngai nĩ kwĩna andũ matangĩthiĩ tondũ kwĩ mũndũ ũtarĩ waruta ona kĩ nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai yes na nĩ marĩ koguo rĩ nĩ tũkenaga rĩrĩa twĩtamarĩra ndi ũguo na niĩ ndĩ ta Maina hĩndĩ ĩrĩa tũraruta wĩra wa Ngai nĩ tondũ twĩ wĩra wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wakorwo wĩ wa tũhũ tũtigũtigĩtie atĩ mbeca atĩ nyingĩ ũguo wapi tũgũtigĩtie mbeca nini mũno nĩ ũgũtwĩra gũtuongerera thĩinĩ wa mbeca ici tũtikuga ndiuga atĩ ũrute ciothe tondũ nĩ ndĩramenya no ũhote no ndiuga atĩ ũrute ciothe he andũ ũtarahutia barothi he andũ ũtarahutia mũndũ ũmwe ti mbogo waigua thimo tera mwena ũyũ thimo ĩyo mũndũ ũmwe ti mbogo no gũtikĩrĩ ũndũ njogu ũragĩcokagia thĩ-inĩ rĩu rĩ ndeka ithabu rĩakwa wega rĩ rĩu andũ a thibitarĩ matiririe makĩhũrĩra okay ndĩna mũrwaru thibitarĩ by the way ndĩna mũrwaru ngometio gwĩtwo Mbũrũ Gerard Mbũrũ rĩu mahũrĩire ndĩamenya nĩ mbiru marenda mũkũhorera hanini nyambe ndĩkie gwetha thigũkũ ngũkombea thigũkũ na mbiru rĩu rĩ twatigia ngiri 89 tũtigĩtie ngiri 89 rĩu Mr. Maina tondũ Ngai witũ nĩ akũrathimĩte rĩ na nĩ wĩtĩkĩrire gũka thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno rĩ na okay no menya nĩ ũkoretwo na mĩhang'o mĩingĩ mũno ũguo maita maingĩ ndihotaga gũkwĩra ngĩthiĩ ũmũthĩ ona ti mbeca cia fundraising turetha rĩrĩ turetha thĩna witũ no mũtu rĩu na mwĩrori ũkorwo nawe stand by nĩgetha kĩrĩa kũruta nawe boost tũrĩkie wĩra ũyũ so Mr. Maina harĩ ngiri icio 89 rĩ Ngai angĩkũhutia rĩ tũtiroiga no ũrute ciothe no Ngai angĩkũhutia rĩ ũgũtũhe cigana nĩ twamenya ũrĩa weka na nĩ tũrona wĩra nĩ mũnene ona ngũbia ici ithondeketwo na mbeca mahuko nĩ thondeketwo na mbia haha ti mbeca nene makĩria ma ngiri 20 haha watũhe actually is around almost 30,000 ũkona tarĩ kaũndũ kahũthũ so ũgũtuongerera kĩ ũngĩenda kũmenya Ngai rĩ mũndũ athomaga Bibilia na ũngĩenda kuona snow rĩ mũndũ hambaga kĩrĩma-inĩ ona ngoro citũ nĩ cigũkorwo cirĩ ngenu na ngwĩciria na ndĩ na bamĩrĩ yakwa harĩa ngakorwo njikarĩte ũguo rĩ nĩ ngakorwo ngĩmenya hena ũndũ ndekire hena ũndũ njĩkĩte he mũndũ ũrakena nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ he ngoro ya mũndũ twahutirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ngwĩciria ũgacitigatĩ cigana njĩra ũkoretwo te cigana ndĩmũrie mũgaya na kĩrathimo gĩkĩ gĩtano ũyũ haya in short reka tuge atĩ nĩ barothi nĩgetha andũ aya makorwo makenete rĩ na no tũ extend nginya kĩrathimo kũu kũrĩ andũ angĩ rĩ citigate ngiri 89 reke ndute ciĩ 90 harĩa arũkĩrĩire
Ati ni kurugama mararugama. Aca. By the way, ndina gitindire ndona kimwe. Gitikira ingenda no gya gukwa mucie. Wathurirwo tene. Kiu ndathurirwo tene. Kiu ti mundu kinyiragia kiu. Kiagekwo nĩ Ngai. Mogu wa andu a Ngai. Egekwo nĩ Mwathani. Wow. Yes. Tweteria muciĩ waku kĩrathimo. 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 Kuma moko-inĩ mega ma irathimo. Kĩrathimo. Kĩrathimo. Ĩni tweteria wĩra wanyu kĩrathimo. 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 Kuma moko-inĩ mega ma irathimo. Kĩrathimo. Kĩrathimo. Favor, favor. Favor, favor. Gwĩtĩkĩrĩka nĩguo Jehova ndahoya. Favor, favor. Favor, favor. Gwĩtĩkĩrĩka nĩguo Jehova ndahoya. Favor yoka kũrĩ mũndũ ũramenekete, mũtũrĩre nĩ ũcenjagia, akanjia gũcaria nĩ andũ, no ũmendwo itũũra rĩaku nĩ ũrĩa wĩna thĩna, andũ othe makaiga favor. Thank you so much. So Mr. Maina Ngai twakũrathima mũno makĩria. Nĩ njũĩ tũkoretwo thabarĩ-inĩ ĩmwe na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atwĩkĩte wega tondũ ona rĩrĩa tũrendagia Boston Ridge igũrũ nĩ rĩahingũkire. Ithuĩ no tuge nĩ tuonete ũrĩa Ngai ekaga. Na tondũ project ĩyo ya Kisanju ĩna mburoti 12 na nĩ no ndĩmũrie na gĩtĩo mũndũ wothe ũkwenda kũgũra mburoti ĩna taito, mũndũ ũtangĩhĩngĩca andũ, mũndũ ũgũkwenderia mburoti ĩrĩ hakuhĩ na barabara, mburoti ũngĩaka mũciĩ waku wa ritaya, mburoti ĩrĩ hakuhĩ na mũkawa, ndagĩka 2 kuma highway, ndagĩka 10 kuma Gĩtengera taũni, mburoti njega na acoke oho akũirigĩre, nĩrika nĩ erigĩte mũndũ ũcio wothe, acoke oho akũirigĩre na gwĩkĩre transfer ya taito na ihenya mũno makĩria, ũkũhũra namba ĩno ya Mr. Maina nigetha ukorwo ukeria nake o riu na ihenya muno makiria na no mucitharane buroti icio ne buroti 12 na ni kindu genuine kindu legit na ni kindu igwetwo Balozi Ridge, Balozi nenie Balozi Ridge. So 0720 Balozi Motongo 0720 203 721 yo namba ya Mr. Maina 0720 203 721 0720 203 721 iyo niyo namba ya Mr. Maina atwikira shopping ino yothe ahe family ino yakwa acoka ho igania kuongerera 90,000 cia go support mbeca iria tugotigiti eka Ngai uri kungimukiendaga tigo ucio atwendetio oimire igũrũ ya gĩũka gũkũ ena nĩ acenirio na kĩũragwo nĩ ũndũ wa niĩ nawe. Auchu. Wow, so thank you so much. Thank you. Yeah. By the way, our mom Virginia, Rogamaidenyaria kirathimo iguru ria director wa Maryland Realtors Limited. Amen. Wa mbere Barothi wa Thayo TV nĩ tũkũigua tũnyihĩte mũno makĩria twĩ mbere-inĩ ya tũmwĩte ndungata ya Ngai tondũ mũndũ kwĩrutĩra ũguo nĩ mũndũ ũyaine na Ngai nĩ tondũ ti andũ aingĩ o ũguo tũigua atĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mena indo o mangĩ mangĩhota gũka kũrũgama ona kũrĩa tũgatĩte matwatũ no nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wake wa gũka na nĩkuo ona ithuĩ ta Virginia wa Ngari TV tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa Maryland tondũ nĩ twaigua twakena nĩgetha tũkorwo tũkĩmũsupport igũrũ rĩa kũgũra mĩgũnda ona niĩ nĩ nderutĩra tondũ Sunday tũtigathiĩ twĩna mĩbango na Dr. Ann no nĩ ũkũnjĩta nĩgetha rĩrĩa mũgũthiĩ na Maryland na ũnjĩre in advance nĩgetha njarie na andũ akwa na ndĩmere ithuothe tũrũrũngane kuo because nĩ agegia ngoro citũ na nĩ njũĩ nĩ akendia
nginya arĩa megũikarĩte ũguo reke itwarie igũrũ kĩrathimo igũrũ rĩa mũciĩ wake mũno mũno nĩ nyendete kũrũgama na mĩciĩ mũno nĩ tondũ nĩ ndanona hĩndĩ ĩrĩa mĩciĩ yanatuĩka ya gũthũka maũndũ ma mũndũ nĩ maharaganaga mũthuri ta ũyũ ũrũgamĩte mũthuri ta ũyũ ũrahota kũhũnia bamĩrĩ nyingĩ caitani akaingĩra mũthuri ta ũcio agatuĩka wa gũcokio thĩ ona ndangĩhota gũtambũrũkia guoko no rĩrĩa rĩothe mĩciĩ yanarũgama gĩtugĩ tondũ nĩ mũthuri amũrĩkwo nĩ wega wa Ngai arũgame haribo Jehova Ribi kiria haribo wewe ni Mungu umetukuka sana God Almighty. We thank you, we worship you. Sababu wewe ni mfalme wa falme. Ni ugegatie ngoro citũ Mwathani nĩ tondũ tũraga kitene na tene Rabi. Nĩ tuonete hinya na guoko gwaku nĩ tondũ wa ndungata ciaku ũrathimĩte. Nĩ twacokia ngatho Ngai. Ndũthĩrĩria ndungata yaku ĩ haha Baba. Awa mũthingu nĩ twaririkana mũciĩ wake Ngai. Ndarika mũciĩ wake na ciana ciake Ngai. Nĩ ndamũririkana we mwenyewe Baba ũmũrĩithagie kũrĩa guothe arĩthiaga Ngai witũ ũmũrĩithagie. Mũrĩithie Ngai wa kĩrĩkanĩro rĩrĩa kũrũgama na bamĩrĩ yake Ngai. Awa mũthingu ũromũririkana. Awa mũthingu nĩ twacokia ngatho na wĩra wake wothe Ngai. Ũrwetĩkĩra kũmũhe beba Ngai. Mĩgũnda ĩrĩa endagia na maũndũ marĩa methekaga biacara ciake ciothe Ngai. Twahoya favor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩtĩkĩra tu gũtwarana nake Mwathani. No mũgitĩre maũru mothe mũthamaki Ngai. Na kĩrĩa anyitaga na moko make Ngai. Awa mũthingu kĩrotuĩka gĩa kũrũma nĩ tondũ we wĩ mwega. Nĩ twacokia ngatho na nĩ tũrakena nĩ tondũ wa nginya barũthi wa thayũ. Fans arĩa merorera na macudia na mona wega waku Ngai. Acio maruta matambũrũkia monganĩrĩria Mwathani. Ndũkariganĩrwo nĩo Ngai. Arĩa megũturĩtie maru matarĩ kĩndũ Mwathani. Magĩgũthaitha kũngĩthiĩ atĩa nĩgetha tũhũnio na tũrathimĩke. Awa mũthingu ũromaririkana. Nĩ tondũ igũrũ nĩ rĩahingũka Mwathani na tuona hinya na guoko gwaku. Twacokia ngatho na twambararia. Nĩ rĩaku Ngai. Ona barũthi wa thayũ mũrathime. Ngoro ĩyo nene ya gũtwĩtagĩra andũ ndareitĩra nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yake. Nĩ ithuĩ Mwathani Ngai wakwa mũririkane. Ũromũrĩha kĩndũ na kĩngĩ Ngai. Mũhingũrĩre mĩrango atoĩ Mwathani. Nĩ tondũ no mũkenie ngoro ciake. Nĩ tondũ we wĩ mwega. Na ihoya rĩrĩa twoya Baba rĩ tũrĩ ithuothe twehererie mathĩna ma mĩĩrĩ. Awa mũthingu no twehererie ikuũ itarĩ kĩene Ngai. Awa mũthingu tha citũ ũrocitumia tũnua Mwathani. Kũrĩa Baba tũigĩirwo mahĩngĩrĩ Ngai witũ ũrotwehereria. Tondũ we nĩwe ũtwendete. O ũrĩa wothe tũkwenda tu Mwathani nĩ wĩikare ngoro-inĩ citũ Baba. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twaona tu. Amen. So thank you so much Mr. Maina. Tacokia ngatho mũno niĩ nĩ ndatĩĩka tondũ ndakĩona andũ no nĩ mona nditwaranaga na andũ o ũguo. Nĩ ndwaranaga na andũ mangĩrũgama na wĩra ũrĩa ndĩraruta na rĩu nona hau Ngai aruta rĩu we nĩ ũkũmaka. Tondũ Ngai witũ atũrĩhaga 100%. Ndarĩ arĩha hanini. Arĩhaga agakĩria na rĩrĩa ũgwĩka ũguo andũ taya nĩ makena. Ngoro cia andũ aya gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩmakenia nacio. Mũndũ ta Kamondo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩmũkenia no ũndũ ta ũcio. Mũndũ ta Isaac ũrĩa ũtaratũigua wĩ harĩa no tarona no tararia. Kĩrĩa kĩrĩa kĩngĩmũkenia nĩ kĩu onokorwo ndarona thamiri-inĩ ciake na meciria-inĩ make nĩ arafeel hena ũndũ ũrathiĩ na mbere. So Ngai witũ kũrathima Mr. Maina. Andũ kũrĩa aingĩ mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩrĩ no matinenda kana kũrĩ andũ ona mangĩendire hihi gũkĩrũgama nĩ megũtwĩroreire no matinona tondũ no kugĩra ũngĩkiugĩra haha no Mr. Maina igua biũ atĩ apart from ũrĩeka no ahote kuongerera. So God bless you so much na Ngai arathime kambuni yaku na amĩtheremie na ĩhokeke thĩ yothe. Tondũ rĩu ngĩrora Boston Region andũ aingĩ magũrĩte me mũrĩmo matitũĩ Mr. Maina mamuonire kamera-inĩ niĩ manyonire kamera-inĩ no nĩ mahotire kũigithia na ithuĩ na tũkĩhingia kĩrĩko na ngari ĩyo ya mũthenya wa Sunday onayo ũrĩa ũkahotana ĩtuĩke kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wake tũgakorwo tũkĩheana kũrĩ mũndũ ũrĩa wothe ũgũrĩte kũrĩa Boston. May God bless you so much. So thank you so much Mr. Maina. Ndikwenda kũiga tondũ nĩnjũĩ mĩhang'o mĩingĩ na nĩkĩo arĩ wega by the way tũ thaa ici kũugire nĩ ũneane kĩrathimo kĩngĩ twagũkuithia kĩa hinya wona wekire wega nĩ gũka. Niĩ nĩ ngumaga nĩ ngũmũtiga na niĩ ngũmũtiga na thayũ wa Ngai na kĩrathimo kĩa Ngai amwaramirie mĩhaka na akoragwo na inyuĩ mahinda-inĩ manyu mothe na mũtikananyihanyihĩrwo nĩ wega wake. Mũtongoragio nĩ wega wake hingo ciothe mũkiumagara ũguo na mũgĩcoka atwaranaga na inyuĩ hingo ciothe nĩ tũmwendete mũno na rĩu tondũ nĩ ngumagara rĩ ndamũhoya mũnjĩtĩkĩrie nyumagare na inyuĩ nĩgetha mũrĩkĩrie hau hangĩ na nĩ tũmwendete mũno. Thank you so much. Be blessed.
Thank you so much. So thank you so much. Thank you. Na thank you tu ne tuhuthiria murigo uguo kiria gigucoka giuke ni tukuhota kurugamirira na mithire ya andu aya tu ne njui magiyukirio na ngari na no marigicoka nacio na matiragithia handu hakuhi. So may God bless you Mr. Maina, na thank you muno Victoria ndo watu mashiringi 5,000. May God bless you so much Victoria Robertson. God bless you so much. Na Ngai witũ mũrathime ona we ũgũcoka kuongerera Ngai witũ kũrathime mũno makĩria na kuonekanire na ndukanage. Rĩu rĩ ndĩramenyithio mũciĩ he kĩndũ kĩngĩrũmwo kĩhana ta keki na koguo rĩ nĩ ndeherwo keki ĩyo nĩgetha ndungata itũ ti Kamondo ĩhote kũmĩrathima na nĩgetha ĩkĩrĩo ĩni Ndasoma mohoro. Ina ndonomete mohoro. Ngwĩciria keki no ikorage mohoro magithie na mbere. Ondo ikore. Kwanja ndĩgĩte ngũbia ĩni. Ĩtwega. Okay. Mohoro na njĩra nguhĩ mũthomine ni Charles Kamondo kambere kwaria mũkaminjo gwaikarĩire njege mũrũthi wĩrũreire. Gĩkeno kĩnene na ndohio nĩ kĩgũmĩire arĩa makwĩroragĩra thĩinĩ wa Barũthi TV na makĩria arĩa matugirwo na thigũkũ hamwe nao ta Kamondo kambere kwaria thĩinĩ wa Barũthi TV kana ciana cia Barũthi ona gũtuĩka nĩ nene. Gĩkeno na ndũhio kĩgũmĩire ndungata icio cia mwathani hĩndĩ ĩrĩa Maina wa Maliland ekinyirie na thutha ũcio kumatuga na kĩheo gĩa thigũkũ hamwe nao andũ arĩa angĩ nao maima kũrĩa diaspora na Kenya makũmaikagia o mĩgariũrĩre. Ũndũ ũcio nĩ ũrahirwo kana nĩ ũgathĩrĩirio na njĩra nene mũno makĩria nĩ Rĩgathĩ wa Gachagua. Reke tugue mĩario ya mũheshimiwa kuma Mathĩra. Tũraiga atĩrĩrĩ wa mbere rĩ nĩ andũ aingĩ mena mbeca na ũhoti no rĩrĩ ũngĩmera mateithie mũndũ rĩ gũtirĩ ũngĩteithia tondũ ciao rĩ no kwĩguna kũrĩa mandathi na nĩ kwĩra mandathi ti irio mũtura na kĩrĩa kĩngĩ no Maina rĩ agũkĩaga kũrathimwo nĩkĩ kana ũkuga atĩa we engineer Ephraim Maina. Reke nake agĩtarĩria oro kaũndũ. Rengio mũno niĩ ndikwenda kwaria mũno. Ũndũ ũrĩa nguga nĩ atĩ Mũihwa Maina nĩ aguũrĩirio atĩ ndaimagwo rũnyeni. Koguo andũ othe arĩa matwĩroreire Barũthi TV na Virginia TV niĩ ndoka na ndege na njuge atĩrĩrĩ na ndoka itayo mĩgariũrĩ Maina nĩ anjinda. Hakĩrĩ ũguo no nginya tũthiĩ na mbere na tũigue mĩario ya atongoria arĩa mararehanĩte igũrũ thutha wa gwĩtana gatuni. Reke tuge mĩario ya Ng'ayũ Kĩoni. Ũngĩrora mũndũ nĩ ta gatuni no botige ngoja mũndũ nĩ acokete kũnuma botige mũndũ nĩ acokete kũnuma tondũ rĩrĩ kũnjĩta gatuni rĩ njinũ rĩ njinũ gũtirĩ handũ irĩ tũteithia njuge atĩrĩrĩ ũrĩa niĩ ndutĩtwo rĩ kana nderetwo rĩ nĩ baba na maitũ rĩ ndireretwo na njinũ na kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ rĩ kũndũ gũkũ rĩ nĩ gwa gĩtĩo no rĩu rĩ twoka njinũ rĩ twĩrane atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ acokete kũnuma erĩgĩte kũnjĩra atĩrĩrĩ twĩna haha hanyoks mũthenya ũngĩ ndĩ na kĩndũ gatagatĩ ka matũ makwa ndĩmwĩre njinũ rĩ gũtirĩ handũ irĩ tũteithia. Ũcio nĩguo mũthia wa mohoro thĩinĩ wa Barũthi TV. Njĩtagwo Kamondo kambere kwaria mũkaminjogu aikarĩire njege mũrũthi wĩroreire nayo cita ĩtũhũrage mbica. Thank you. Wow, thank you so much. Anyway, haya, kaĩ keki ĩtekũrugĩtwo? Yene ndathi ingĩangĩtũkia keki ngĩmwĩra ndirĩte aratakwa magĩtheka no matiaheirwo nĩ ũndũ wa kwĩyaria gwakwa niĩ ngĩheo keki ndingĩkira rĩngĩ Ngai
ndingĩkira rĩngĩ ndoiga no ngũkwĩra kaba kwĩaria Mwathani ngwĩre ũndirikane na ndigwĩtigĩra kaba kwĩaria Mwathani ũndirikane nĩ ũkire kana gĩthaya thiĩ na mbere nĩ athondekaga nĩ athondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra nduma yatumana nĩwe ũtuĩkaga ũtheri wĩonanie igai mathara itathe twambe tũcire twĩyũrie tũrorania ke ũkai twambe tũcire tũiguane twĩyũrie thĩna ũyũ nĩkĩ tũrorania na tũrĩa mwe tũrarũĩra kĩnato nĩ abeti nĩoke kĩana Wow, thank you so much. So, mutinithia wa keki ĩno nĩ ĩkũhoeirwo na nĩ ũkũmĩarĩria. Nĩ ũkũhoeirwo. Ĩno keki ngwenda twambe tũmĩige mbere ya Mwathani na ituĩka ndĩcihoyagĩra o ngĩcirugaga o ngĩcinagĩra tũrwĩmbo tũtingĩhoka riko rĩaku mũtikarĩhoke no reke njuge nĩcihoyagĩrwo cikiuma riko cikorwo ciĩ ndathime ũria atĩrĩrĩ mwene mũtu nake kuga mũtu ũyũ to nginya mũhoere tũkĩũthĩa nake mwene cukari ona akĩambatagie mũrĩmi nake ahoire ngano ũrĩa ũrakena mũno na nĩ wa Blue Band tondũ wa bei mĩcio ũcio nĩ ũhoete makĩria nĩ ngwenda twambe tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa keki ĩno na gũkorwo twĩ haha na gũkorwo Mwathani nĩ atũrorete mwaka ũyũ mũgima kuma January gũkorwo tũikarĩte haha December gũtirĩ ũndũ mũnene ũkĩrĩte ũguo kũiguo twĩ muoyo tondũ biũ nĩ tuonete mwaka ũyũ andũ makoretwo magĩkua na njĩra ciotiganu na njĩra nyingĩ cia nguga atĩ na itaramenyeka tiga mĩrimũ na accident kwĩ maũndũ marahappen ũkarigwo o ira tũrathekaga na mũndũ mũthĩ ndarĩ ho rĩmwe ũgokĩra ũkaigua ũngĩ nĩ aronjire ira gũkorwo atĩ twĩ haha ma na nĩ tuonanĩte mwaka mũgima tondũ tũgĩkoretwo hamwe mwaka mũgima na nĩ tũrona tũrĩ o hamwe ithuothe tũtauga anga ũũ nĩ eherire anga ũũ nĩ athire aca twĩre Ngai nĩ thengiũ keki ĩno nĩ ya ngatho kũrĩa mũrĩmo nĩ macerekeaga thigũkũ ĩtagwo Thanksgiving na ĩrarĩ the other weekend Thanksgiving ĩkoragwo ya gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa marĩa mothe amwĩkĩire mwaka mũgima na mamĩkaga mbere ya thigũkũ ya Christmas nĩgetha makĩamũkĩra mwana wa Ngai agĩciarwo rĩ nĩ merĩte Ngai nĩ thengiũ nĩ kũrĩa makĩrĩtie koguo tũkwamba gũcokia ngatho tũgĩcoka gũthiĩ kuga Merry Christmas tondũ ndigwĩciria nĩtũgũkĩonana rĩngĩ thutha ũcio keki nĩ tũgũthondeka no amwe aitũ nĩ mathaa ma gũthiĩ gĩcagi ti niĩ ndĩrauga customer nĩ ũndũ wa gĩcagi nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrĩa kabũri haya rekei tũhoye na ngũhoya na gĩthũngũ please tũiguaga kĩu kwanja reke njarie kĩu kĩmonimoni Jehovah God Almighty Father, we come before you this afternoon. We want to thank you. We want to honor your holy name, God, because there is none like you. My Father and my God, we are humbly before you, seeking forgiveness for all sins we may have committed with or without our knowledge. Jehovah God, we also come before your throne full of thanksgiving for all that you've done for us this 2021, Jehovah, for taking good care of us, for watching over our health, for watching over our going out and our coming back. Jehovah, we thank you. For protecting us from incidents and accidents. Jehovah, we thank you. Father, for ensuring we had food, shelter, and clothing in the year 2021. We thank you, Father.
My Father and my God, we do not take it for granted that you have given us a special covering, that you have had grace. You've given us grace and you've had mercy upon us. Father, because if it was not for your mercy and your grace, we would not be here today. Father, we do not take it for granted that we are who we are because of you. Father, we thank you for this studio, Barothi's studio. We want to worship you for this place, Jehovah, because you have made it a source of solace for so many people, a source of good things for so many people. It has become a well where people drink from, Jehovah Jireh. And therefore, God, we thank you. You know, in the beginning, the studio was not there.